Werwo atia Wanjiru wa waya? Kwega mũno sweetheart, how are you? Ĩĩ gũtirĩ na ũru. Ũrĩ o kuo? Ĩĩ ndĩ o kuo. Ehe. Ĩĩ. Aratheka arakena ĩ. Ndũkĩaria nake. Ĩni, ndĩmũne twarie. Nĩ tũkĩaranĩria tũraranĩria twĩ haha Kagoni. Eh, Ĩĩ. nĩ ũmicĩte? Ĩĩ nĩ ngũmicĩte mũno ona niĩ nĩ ndĩrenda tũrĩka ũhiki wa kanitha. Ta wa kahũni. Ta wa kahũni. Gwĩka. Ĩĩ. Ngai nĩ ũkanyinia ũrĩa kahũni arainirie ikaro? Ĩĩ nĩ ngakũinia. Ah, nĩ tũgũgĩka. We rĩu ũmenye rĩu twahikania gũtirĩ kũhũthĩra indo mĩhandarati. Mĩhandarati? Mĩhandarati no nginya ĩrĩo, mĩhandarati no nginya ĩrĩo tondũ nĩkĩo yũmbĩtwo ĩ. No ti gũtherũkia ũguo, ti gũtherũkia ũguo ndĩratherũkĩtie, gũtherũkia ũguo ti kwega no nĩ kũrandehithirie gũkũ. Eh. Ĩĩ ingĩrĩ mũciĩ gwitũ no rĩu ĩ. Twahikania rĩu niĩ no gũkenia ndĩrĩgũkenagia ndũgacoke kũhũthĩra icio. Ĩĩ. Ĩĩ tiguo. Nĩguo. No igua nake Wanjiru ndarenda ũhũthagĩre. Araigua ũtigane na Ũcio nĩ gũgĩtiga ngũtigana nake kũmũhikia tondũ niĩ ndingĩtiga irio ciakwa iria ndĩaga, niĩ ndũirio nĩ mũgũka. Atĩrĩrĩ, kaĩ mũgũka na Wanjiru karĩ kĩ kĩna bata mũtũrĩre-inĩ waku? Mũgũka ndingĩtiga ndaigua ndamwĩra kũtherũkia nĩkuo itangĩtherũkia. Ũguo kaba ũtigwo nĩ Wanjiru na ndũgatige mũgũka. Ĩĩ na ndigatige mũgũka. O nĩ ũrĩetha ũngĩ. Ĩĩ ndĩetha ũngĩ. Ũguo ũũ ndangĩkiuma rĩu nĩ gũikara. Tũtikĩhũrĩra Wanjiru rĩngĩ tũmwĩre we nĩ waremwo. Tamũhũrĩre. Ũmwĩre nĩ waremwo? Aca tingĩmwĩra nĩ ndaremwo, harĩ ũrĩa tũkũmwĩra. O tũtigambe gũthũkia. Tũtikambe gũthũkia. Ĩĩ, maũndũ mendaga o kahora. No rĩu we ndona nĩ ũguo rĩu nĩ ũbatiĩ gũtiga indo icio. Akĩrĩ icio ciragũtwara gũkũ. Ĩĩ batiĩ gũcitiga. Maũndũ marĩa ũbatiĩ gũtiga, ũbatiĩ gũtiga kĩ? Mũgũka. Mũgũka? Kĩ? Ĩĩ. Bangi. Bangi ndiratũmagĩra no mũgũka. Ũ. Ngĩkĩnyitirwo na bangi nĩ ũngĩaiguire nĩndanyitwo na bangi no mũgũka. No nĩ ũranyuaga kanini ka wĩra. Ĩĩ nĩ ka wĩra kũrĩa. No ndianyitirwo na. No nĩ ũranyuaga ka wĩra. Kwambatia. Ka wĩra no nĩ njiri ya njiri ngamĩta bangi nĩ njiri ya njiri. No nĩ kabangi ũgageta njiri. Kũu matingĩmenya nĩko. Matingĩmenya nĩko. Ĩndũ anjĩrie ngakucagia kanini ka wĩra. Ngakucagia kanini ka wĩra. Ĩĩ. Mũhiki tondũ we nĩ ahikanĩtie nĩ ahikanĩtie kũrĩa gĩcagi rĩ. Ekwĩra mũhiki ũyũ ndahikanĩtie. Aha. Ndahikanĩtie. Rĩu ũrĩa ekaga rĩ, athiaga, athiĩ rĩ, tondũ nĩ anake nĩ njũĩ nĩ maceragĩra na airĩtu weekend. Ndwanagĩkorwo ho nawe. Nĩ njiguaga. Rĩu rĩ. Andũ nĩ andũ muonaga gũkũ. Maũndũ twĩkĩte maingĩ. Rĩu rĩ, mwanake ũyũ akĩmenya nĩgetha eke wega, we gũthiĩ oe ka Airbnb. Na nguo ciake rĩ, aige kũndũ kũrĩkũ? Kũu. Rĩu o weekend rĩ, tondũ ndaragĩthiĩ wĩra gĩcagi rĩ, oyaga o mũhiki wake, magathiĩ Airbnb, magaspend kũu. Aha. Wanyita? Ndanyita. Na nĩ maikarire ihinda wega, athũgũra, athũgũra, athũgũra rĩ. Rĩu aracokire rĩu kuma rĩu nĩhikarĩtie. Wĩ mwega mwĩroreri na customer witũ wa Promito. Ndĩrenda gũkuonia wĩra ũmwe ũrĩa tũrutaga gũkũ site-inĩ na ũmũthĩ twĩ mwena wa Kiambu gũkũ mwena wa Ndia. Ndĩrenda gũkuonia 4 bedroom mansion ĩrĩa tũraka na twĩ hakuhĩ mũno kũmĩrĩkĩrĩria. Ndagĩka-inĩ ĩno nĩ twĩkĩte around 60% of the works na nĩ hĩndĩ wĩra wa paint works ũrathiĩ na mbere na wiring nĩcio irathiĩ igĩkagĩrwo. Nĩ ũrona tũrahũthĩra East African cables, wires nĩcio tũrekĩra. Nĩ ũkuona nyũmba ĩno ĩna concrete gutter. Concrete gutter ĩrĩa igũrũ na nĩngwĩraga maita maingĩ atĩ concrete gutter ĩrĩa cost yayo ya kũmĩthondeka nĩ almost gwĩkĩra slab, no nayo nĩ ĩrehaga ũthaka mwega tondũ nĩ ũkuona nginyagia ũthaka wayo ũrĩa ũhana. This 4 bedroom nĩ one of the designs kuma gũkũ kwa Promito iria tũcorete. Customer akahũra thimũ akauga atĩ nĩ ngwenda nyũmba ta ĩyo na ithuĩ tũgoka tũkamũ implement site-inĩ. Ngwĩraga no ũcagũre project design citũ kana no ũke na idea we tũgũcorere yaku ĩyo ũrenda na tũkũ implementire na ũcoke ũtuonie kĩa gĩaku ũtwĩre haha nĩho ndĩrenda mũnjakĩre. Wambĩrĩrie process ya kũhingũra construction account ũcoke wethe 30% kana ũrona makĩria na akorwo wĩna mbeca ciothe it's even better na ithuĩ ũtũtigĩre wĩra ũcio ũngĩ wa kũgiana na thimiti na mĩthanga na kũmanage mabundi na mawĩra macio mangĩ tũkũrutĩre wĩra ũyũ so easily and hassle free ũtekũririkana atĩ nginyagia kwĩ mwako. Rĩu nyũmba ĩno nĩ nene tondũ nĩ tũmĩenlargĩte, it's actually 250 square meters. 250 square meters ũguo ũramĩona, tondũ nĩ tũmĩkĩte a bit of modification kũringana na ũrĩa customer we mwenyewe tũmaũndũ tũrĩa endaga tuongerere nĩgetha ĩtuĩke compatible na idea na preferences ciake iria angĩendire tũ implement. Tuonie mũgũnda waku harĩa ũrĩ, tuonie kĩa gĩaku harĩa ũrĩ, ũcoke ũtũhũrĩre thimũ 0729 506 506, 0729 506 506, ũtwĩre nĩ ndĩrenda mũnjakĩre, ũtwĩre nĩ kĩ ũrenda tũgwakĩre, na ithuĩ nĩ tũgũgũteithĩrĩria gwĩka ũguo. Asanteni sana. Ndakũgeithia mũrori wakwa, wacoke kũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ. Nĩ mwĩhoko wakwa nĩ tũnamba ũkĩgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka na kũndũ kũrĩa guothe ũkoretwo ũgĩthiĩ, maũndũ maku mothe makoretwo makĩgacĩra. Niĩ njĩtagwo Ngũgũ wa Karanja, MC Mũmbũi wa mbarĩ ya Marigũ. Nĩ njokagia ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa wendo waku ũthiĩ na mbere na gũtuonia na njĩra ya gũ-subscribe, na njĩra ya gũ-share, na njĩra ya gũ-comment. Tũkenaga mũno nĩ tondũ wa wendo waku, nĩ tũgũcokeria ngatho nĩ tondũ twanĩte hamwe na ithuĩ. Tũgakwĩra Mwathani akũrathime na agwĩke wega. Tũkũrehagĩra tabarĩra cia gũgũtara, gũkũhĩgia, gũkuonia njĩra. Rĩmwe kwĩna andũ angĩ mokaga gũkũ marĩa aritũhĩre, kwĩna andũ angĩ mokaga gũkena gũkũ, kwĩna andũ angĩ twakagĩra gũkũ, kwĩna andũ angĩ tũteithagia na maũndũ ngũrani ngũrani. Na nĩkĩo tũcokagia ngatho cia mwanya mũno. Gũkũ tũ-encourage only positive vibes nĩgetha mũtũrĩre ũtuĩke wa gũthiĩ na mbere gũkorwo ũkĩhũtha na maũndũ mothe magatuĩka ma gũkorwo makĩgacĩra. Karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ. Mũthenya ũmũthĩ twĩna CEO wa Promito, Mr. Jimmy Kagoni. Nĩoka wĩra. Karibu sana. Twaingĩra wĩra. Twaingĩra wĩra. Na tũkwĩhoka mawĩra maku mothe nĩ ũramaruta oro wega, na wĩra ũrĩa wothe ũraruta Ngai nĩ ũrathima, tondũ ithuothe twĩ wĩra na maũndũ mothe nĩ megũtuĩka ma kũgacĩra. No mũraka. Kenya ngeithie thikĩrĩria. Ĩĩ. Na eroreri. Angĩkorwo wa ngeithi. Ĩĩ. Ĩĩ. Ehe. Nĩ ngwenda kũmũgeithia mũno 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 eroreria tabarĩra ĩno ya Ngũgũ wa Karanja harĩa hothe mwarũma. Nĩ ngwenda kũgeithia customers aitũ othe a Promito kũrĩa guothe mũrĩ, inyuĩ tũrakĩra kũrĩa kwĩtagwo Malindi, kũrĩa gwĩtagwo Diani, arĩa tũngĩkorwo tũrakĩra kũrĩa mwena wa Naikuru, Nanyuki, Kisumu, kũrĩa Kisii, angĩkorwo we tũragwakĩra kũrĩa mwena wa Kiambu, kana nĩ Thika, kana nĩ kũrĩa Wangigĩ, kana nĩ the entire Kiambu, andũ arĩa tũngĩkorwo tũrakĩra kũrĩa Thome, Garden Estate, arĩa tũrakĩra mwena wa Murang'a, Kajiado, Kitengera, harĩa hothe tũngĩkorwo tũramwakĩra gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, we mũhingũrĩte construction account, we mwĩna matanya, nĩ ngwenda kũmũgeithia mũno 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 mũno, na nĩ tũcokagia ngatho mũno nĩ tondũ wa ũnyitanĩri wanyu na gũtwĩhokera mawĩra manyu, manyũmba manyu, tondũ ithuĩ twahingũrire wĩra kũrĩa kwa Promito. Wĩra wanyu ũkoragwo arĩ ũrĩkũ? Ta tũtarĩrie wĩra nĩgetha tũmenyage wĩra waku nĩ ũrĩkũ, nĩgetha gũkiuga wĩ wĩra tũkamenya nĩ wĩra ũrĩkũ ũcio ũrutaga. Ehe. Ithuĩ tũtirĩ wĩra ũngĩ tũrutaga. Ĩĩ. Ithuĩ nĩ gwakĩra twakagĩra andũ manyũmba. Tũkwĩraga we ũke na kĩea gĩaku, ũtwĩre kĩrĩa ũrenda gwaka, ndũkende kwĩgĩa na mwako wĩho. Kũrĩ andũ mokaga na mbeca ciothe makauga niĩ ndĩrenda kũmwakĩra. Kũrĩ andũ arĩa angĩ nao mokaga makauga atĩ rĩu rĩ, handũ ha ndũre njetereire rĩ, na nĩ njiguaga mũkiuga mũndũ ethe 30% rĩ, ndoka mũndarĩre yakwa ĩgũka mbeca cigana, njethe 30% icio, na icio ingĩ mũnjĩre ũrĩa ndĩrĩhaga, na niĩ mũndĩkĩrie nyũmba na niĩ ndĩikaragĩre. Andũ aingĩ aya othe manyũmba maya mothe wonete tũhete andũ, mũtaratara ti ũngĩ, either nĩ mũndũ wokire na mbeca ciothe, kana agĩũka na 60, kana agĩũka na 70, 60, 80, Ĩĩ, na no kĩ. ndangĩũka na 20, no nginya akinyie no nginya 30. akinyie 30. Ĩĩ. 30 nĩ tũheaga assurance atĩ wĩna ability ya gũtũrĩha. Oh, nĩkĩo gĩtũmaga mwĩtie 30. Oro na icio ingĩ andũ arĩa nyonaga makiuga makiuga wethe o 10% no mabengi, na ithuĩ tũtikĩrĩ bengi. Ĩĩ, ĩĩ, Bengi ĩkwĩraga wethe 10%, no ona ti aingĩ mangĩ qualify mbeca icio. Ithuĩ tũkwĩraga wethe 30% tuone nĩ werutanĩria hanini. Ningĩ ndũgakĩiya gũgĩcina nyũmba ugage nĩ ya Promito. Ningĩ ona bengi nĩ kĩrĩa gĩtũmaga yage gwĩtia 30% rĩ, tondũ nĩ mũkoretwo ũkĩ-bank nayo for a long time. Yes. Na rĩu tũgacoka tũkahũthia ũndũ ũngĩ kĩrĩa gĩtũmaga tũkwĩre wambĩrĩrie kũrĩha wona twambanĩrĩria nawe rũgendo rĩ, tũkwĩraga ũguo tondũ nĩ tũrenda kuona ability, angĩkorwo no tũrĩhe mĩeri 6 tũgĩgwakagĩra, no tũgweterere mĩaka 7. It is a way handũ ha gũtinda tũgĩgwĩtia audited accounts, tũgĩkwĩraga ũka na mũtumia waku na mũthuri waku na no maũndũ macio mothe tũkauga ũngĩona ũkĩhota kũrĩha within the first 6 months o tũgĩgwakagĩra. Ndĩronire he handũ twathingwo nĩ thirikari atĩ thaa ici kea ndendirie ndingĩendia ira Blessing atarĩ ho. Aca aca, no nginyagia kĩrĩa kĩara auge auga kana nĩ ũĩ ndeto icio. Ĩĩ. Spouse consent nĩ ĩrabatarana handũ hothe. Tondũ athuri manendia. Andũ manendia. Arĩa aigua makĩinũa batuara ya mbura. Ĩĩ. Ningĩ rĩu gũkĩte macira maingĩ mũno ma rĩrĩ ma kũrĩa, ũkaiguaga mũtumia ũkauga, tondũ niĩ ona mũrataha mũciĩ ũyũ, gũkũ nĩkuo tũikaraga na mũthuri wakwa, na niĩ ndirĩ kũndũ njũĩ. So rĩu mwĩyũrie kũrĩa mũgũtũtiga, tondũ nĩ mwendia, atĩ tondũ mauga nĩ acainia, nĩ ndagĩrĩirwo nĩ kũrio, tondũ I'm also part and parcel ya this property. Nĩ ngwenda ngũrehere ngeithi cigana ũna iria ndirikanaga hĩndĩ ĩyo ndaugire no nginyagia ikinyage, mũkĩendaga na mũtekwenda, tondũ nĩ ngwenda kwamba gũkũrehera ngeithi cia Mr and Mrs George na Beatrice. Nĩ customers aitũ tũramakĩra kũrĩa mwena wa kũndũ gũgwĩtwo Nakuru. Nakuru. Na manjĩria ngũgeithia mũno. Ndĩraciamũkĩra. A very very happy couple, akeni mũno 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 mũno. Kwĩna couples irakena rĩu. Ĩĩ, manjĩria Ti andũ othe marĩraga. Manjĩria ithuĩ twĩkenagĩra. Ũngĩona andũ ta acio nĩ meroragĩra tabarĩra citũ. Ona njĩrie ithuĩ twĩ memba. Ithuĩ twĩ memba. Na mahingũrĩte construction account rĩrĩa kwarĩ na offer. Kũririkana offer kũrĩa andũ matikire advantage wega mũno Kwĩna ya mũndũ offer na icio. Opportunity akamĩona agateng'erania nayo. Ĩĩ, ndĩranotire offer ĩyo rĩ, tarĩu tao nĩ maraheo discount nene mũno nĩ ũndũ wa that particular offer. Rĩu BQ ona yaringithanio ona mbeca iria irehera is a very good amount of money, na nĩ manjĩrĩte ngũgeithie. Ũũ nĩ ndaciamũkĩra. Ngũgeithie mũno na nĩ makenete mũno. Njoke njokerie eroreri aitũ na customers aitũ ngatho mũno, especially arĩa maratũsupportire na njĩra nene mũno hĩndĩ ya ũhiki wa Kahũni, na njĩra nene mũno. Ngai wa muoyo amũrathime na amwĩke wega mũno mũno makĩria. Indo cianyu inyuĩ mwaheanire hitho-inĩ, no Ngai ũngĩmũrathima na gũsupport na gũtũma igongona rĩu nginyagia rĩtuĩke rĩa gũthakara na riumĩre toguo rĩaumĩrire. Yeah, right, yes. We don't take it for granted. You made it a superb superb ceremony. Ngwĩciria nĩ twatindire wega mũno. Twatindire wega Ona mũno. nĩ Na andũ mamenye ũcio nĩ wĩra wa Ngai warutire. Yes. Ngai nowe ũngĩhota gũkũrĩha. Nowe Gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũgwĩka nowe maũndũ marĩa ũngĩhota mangĩ mothe. gũkũrĩha. Njoke njokerie a very specific category ngatho. Ĩno nĩ category ya customers arĩa maragia wega witũ. By the way, ngwĩraga ũngĩenda kũmenya wĩra nĩ mũrathiĩ wega nĩ kuona ĩrĩa twĩtaga repeat clients, atĩ nĩ njũĩ nĩ mwanjakĩire haha, no ndĩrenda mũnjakĩre kĩndũ Ta kĩngĩ. Client ũrĩa tũraigire aramũhete kabungaro ya 3 bedroom. Three bed, Nĩ njĩra auga. ĩmwe ya kũgeria kana nĩ mũkũruta ĩngĩ. Arauga rĩu wĩra rĩu nĩ ngũmũhe ũngĩ. Ona nĩ twĩkaga tũgĩka analysis ya mĩcemanio itũ, nĩ twĩkaga tũkeũria, how many repeat clients do we have? Ũkona twĩna ũyũ, twĩna ũyũ, twĩna ũyũ, twĩna ũyũ, tũkona rĩu list ya the repeat clients nĩ igana. Na those repeat clients nĩo makwĩraga atĩrĩrĩ, nĩ ndakenire for the first time. Ta rĩu harĩ ũmwe ũranjĩrire na niĩ kwahotekeka o timu ĩrĩa yarĩ gwakwa, project manager ũcio na account manager, na please kũngĩhotekeka mũtikanjenjerie, mũhe oro acio. It tells you tiga rĩu at a company level, ona nginyagia kũrĩ andũ arĩa arutaga, kũrĩ andũ arĩa marutithanirie nao wĩra, it tells you nginyagia nĩ makenire. So njokerie category ĩyo ngatho mũno mũno makĩria, arĩa makoragwo me repeat clients na arĩa maragia ndeto wega na arĩa maugaga atĩ nĩ njũĩ andũ acio. Andũ acio nĩ ambassadors aitũ mũno, nĩo maugaga we ũrenda gwaka, na nĩ tũcokagia ngatho mũno tondũ wao, tondũ nĩo maugaga ũngĩenda gwakĩrwo thiĩ kwĩ Promito, nĩ ndagĩire na experience nao, nĩ makĩire mũrata wakwa, nĩ makĩire brother yakwa, nĩ makĩire mũndũ ũngĩ. Andũ acio nĩo magwetaga ũguo na nĩ tũcokagia ngatho mũno. Na rĩu tondũ tũtingĩhota kũmarĩha, tugaga atĩrĩ nao kũrĩa matindaga mathiĩ na mbere na Ngai gwĩka wega. amarathime. Ĩĩ, kaĩ twagĩa mũgeni? Ĩĩ. Ndio, ndio. Ĩĩ. Ĩ jambo. Twagĩa Ĩ smart kana blue blue blue. Nga nĩ ciahanana na ĩno. Cihanana na ĩno. Anga ũmũthĩ nĩ tũrekĩra blue. Ũmũthĩ nĩ bururu. Ĩ. Na ikuhanĩrĩirie na ĩno. Ĩthiĩte gũkuhanĩrĩria, no ti No ũndũ ti- ũmwe. Ĩno nĩ njirũ. Ĩno ti ũndũ kana no ngeno. Ĩno nĩ rangi yumĩte yarĩ yahanaga We tiga gũcambia mũbuto Ũrĩa guo wakwa. nĩ rangi nĩ umĩte. rangi umĩte. Ĩ. Tiga gũcambia mũbuto wakwa. Ũrenda kuga nĩ rangi umĩte? Ĩ, nĩ rangi umĩte. Keno yumaga rangi. O ĩgakorwo rĩu yaku rĩu ndiumĩte. Ndiumĩte rangi. Ĩĩ, ĩĩ, na wĩna kanyamũ kega nginya ga t-shirt ga thĩinĩ. Gĩkĩ nĩkĩo kĩrĩkũ? Gĩkĩ. Kĩrĩkũ? Gĩkĩ. Gĩkĩ C C T T ro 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 why why Ta gĩthome rĩngĩ. C C C I I T Y T T Y T Y. T Y T Y. T City. Gĩtagwo city. City nĩ kuga atĩa? City Nairobi. Nairobi City. Nairobi City. Ĩ. Gũkũ nĩ gwĩtagwo Murang'a City. Eh. Otherwise, ehe. Ĩĩ. Rĩu nĩ ngwenda gũcokeria category ĩyo ngatho mũno mũno makĩria. Arĩa mwaragia mũgwetaga ndeto citũ, mũkauga ndĩ andũ njũĩ makagĩra andũ, ndĩ andũ njũĩ manjakĩire, ndĩ andũ njũĩ makĩire my brother, makĩire my sister, makĩire my auntie, makĩire andũ acio angĩ. Nĩ tũcokagia ngatho mũno mũno makĩria. Na ithuĩ nĩ ngwĩraga kaũndũ kamwe ũrĩa twekire nĩ ũndũ wa ũrĩa andũ manona maũndũ maingĩ, twaugire ithuĩ tũrendaga gwaka na mbeca citũ, tũgatigwo mũndũ agĩtũrĩha, tũga transfer the risk kuma kũrĩ ithuĩ, tũgatwara risk, tũgatwara, tũga transfer risk kuma gwĩ customer. Ithuĩ tondũ rĩu tũgakorwo atĩ orona ithuĩ we are partakers of development ĩyo, to wĩra ũtũhete, we are also pattern. Rĩu nĩ ta mũndũ agĩkwĩra atĩrĩrĩ, agĩkwĩra nyama ĩrĩa ũkũrĩa rĩ, onake nĩwe ũkũmĩruga, so no amĩrugire wega mũno tondũ nake no mũrĩi wa nyama ĩrĩkũ. Ningĩ rĩu ũyũ nĩ ngwĩraga maita maingĩ ũririkanage ũrĩa mortgage, mĩaka rĩmwe ĩkoragwo ĩ mĩritũ mũno. Mwaka ũrĩ rĩmwe no ũkorwo wĩ mũritũ mũno atĩ no wage nginyagia mbeca, kana rĩmwe no wage nginyagia andũ a gũkũrũgamĩrĩra, na rĩmwe no ũtuĩke very very chaotic behind the scene. Ona ithuĩ tũndirana Na maũndũ maingĩ no nginya ingĩkwĩra andũ arĩa tũbutaga mũnegananĩtie ũkauga ndikanakuone gũkũ rĩngĩ, tondũ tũrageria o gũthondeka maũndũ magĩrĩre. Rĩu tũgakwĩra, tũkera andũ aitũ atĩrĩ, handũ ha ũtinde ũkĩgiĩka na maũndũ macio rĩ, tũtigire ithuĩ tũtigwo tũkĩgiana na maũndũ macio. Niĩ angĩkorwo rĩmwe tondũ niĩ ndĩrutaga wĩra wa gwaka na nyũmba ici twakaga cia gũteithia, cia gũteithia cia charity rĩ, ona mabundi makĩrega kũroka o enyewe. Kwĩ hĩndĩ ũranjĩra ũnjĩrage mabundi marege ciumia 2. Matirĩ wĩra hĩndĩ ĩyo nyũmba nĩyambĩrĩirie. Rĩngĩ nĩ mona kawĩra kangĩ na ihenya kega, mamenya tũtigũtire tũkĩgiana na na tondũ gaka karĩ oro haha rĩ, twambe tũthiĩ kangĩ. Nĩ ambe ikare. Na wa kerĩ, so nĩ ngwenda gũcokia ngatho mũno mũno kũrĩ that special category arĩa magwetaga. Na nĩtugaga wona videos ici rĩ, ikia kũrĩa kũngĩ ũkwenda gũikia kũrĩ andũ aigana ũna, ũgaikia kũrĩa, ũgaikia kũu kũngĩ, ũkeranga andũ a ngurubu yanyu, andũ arĩa mũikaranagia nao, arata anyu na all that. Ndathire gũcera kũrĩa mwena wa Ruiru ĩ, mũtumia ũmwe ndathiaga gũthiũrũrũka site o ũrĩa tũgĩthiaga gũkĩona, tondũ for the last 45 days nĩ tũ for the last 45 days nĩ tũ launchĩte project 28. 28 houses. 28 houses cirathiĩ na mbere ciĩ at different stages. Ona ndendaga gũgũtwara ngĩcithiũrũrũka 28 of them na ciĩ different stages. Rĩu harĩ ĩmwe ĩyo rĩ, ndathire ngĩkora mwena ĩyo rĩ, customer witũ mwena wa Ruiru. No kũragia ciũria ti gũkira. Tũgambe marĩkani mwambe mũrĩkanie. O ũcoke rĩu tũke ciũria cia Onawe ũngĩkĩenda kũmenya nyũmba icio ciĩkũ, ta mũrie ciĩkũ. Ciĩkũ? Ciĩ bũrũri-inĩ wothe, ciĩ kũndũ gwĩtagwo Kiambu. Ta rĩu twĩna nyũmba kũndũ gwĩtagwo Thika, twĩna nyũmba nyingĩ mũno kũrĩa mwena wa Kiambu, twĩna nyingĩ mũno kũrĩa Ruiru, kũu twĩna nyũmba nyingĩ mũno. Haya, twĩna nyũmba mwena wa Joska kũrĩa Kamuru, kũu nĩ ũkũiguaga, kũu twĩna nyũmba tũraka, twĩna nyũmba kũrĩa Thome tũraka. Okay, haya, nĩ ndakwĩra Kiambu, Kiambu nĩ wa Ngigĩ. Haya, twĩna nyũmba kũndũ gwĩtagwo Ngong'u, twĩna nyũmba harĩa Kikuyu. Kikuyu nĩ ũmĩiguaga? Nĩ ũrĩ wathiĩ Kikuyu? Aca, ndirĩ ndathiĩ. Ĩ Ruiru? Ruiru nĩ thiĩte. Ĩ wathiĩte gwĩka atĩa? Gũcera. Okay. Twĩna nyũmba harĩa hetagwo Zambezi, Kikuyu, tũraka. By the way, hau Zambezi tũrakĩra, tũraka cottages. Tũrakĩra mũndũ ũrathondeka handũ hake cottages, very nice cottages. Tũraka cirĩ ithatũ, ambĩrĩirie na cottages ithatũ, icio rĩu nĩ nyũmba cia gũkomborithia. Ĩ plot yake njega mũno, ĩ hakuhĩ next to the road. Ũngĩona drawings ciayo wone ũrĩa ĩkĩrĩtwo, from a kitchenette, sitting area, the bedroom harĩa ĩrĩ, the shower area, very nice nĩ ũndũ wa mũndũ rĩngĩ ũngĩkorwo umĩte kũnene na nĩ arenda handũ angĩhurũkĩra thikũ cigana ũna, andũ arĩa mendaga kwĩrugĩra na what have you. Rĩu nĩ ũgũthiĩ hau hake, ũcio rĩu nĩ mũndũ ũkwambĩrĩria gũthondeka mbeca. Ĩyo icio nĩ Airbnb? Nĩ ta an equivalent, yes. Hena mwanake ũmwe rĩ, Twambĩrĩria. Rĩu mwanake ũcio ũmwe nĩ egũtũngana, nĩ ahikanĩtie, no rĩu ona ahikanĩtie rĩ, aratũngana na mũhiki, ngwĩciria arakĩona mũhiki ũcio rĩ, nĩ mũhiki angĩenda mageithanie ngeithi cia gĩcĩcĩng'a. Wĩ mũndũ mũũgĩ rĩu. Icio nĩ iria ithukathukanaga. Nĩ ngeithi ũgeithanagia nginya ũgathithira. Gũtuĩka atĩ rũgeithi rũmwe rĩ, nĩ ta raundi 9 cia gũteng'era. Karĩa wandehera no ũkĩũke no ũkĩnjĩte o ũguo tũhũ. Rĩu rĩ, maũndũ maya ndũrĩ racoro. Rĩu mwanake ũcio rĩ, Ĩĩ. wa mbere ndĩrenda Reke twambe twĩtĩrie rĩrĩ. Ĩĩ. Mũndũ ũgwĩtwo ũrĩa, mũndũ ũgwĩtwo tondũ nĩ ndaigua ũrĩa hana rĩ. We nĩ wendete nyama mũno, tigane na nyama. Aca, nyama reke ndĩe, mwana witũ. Ndĩe nyama. Nĩ njũĩ Nĩkĩ ndũthũire. gĩtũmĩte wende nyama ũguo? Nĩ njũĩ ndũthũire. Nĩkĩ? Tondũ nĩ njiguaga ĩ njega. Ĩĩ. Wendaga kanyama? Nĩ nyendaga kanyama. Nĩgetha gathũri gagoka wega. Tondũ gathũri gathondekagwo nĩ nyama. Nĩ gathondekagwo nĩ nyama. Ĩĩ, haya, kĩambe ũgeithanie harĩa ũguo kamũira ũgũgĩtĩrio nyama. Geithania. Maybe for a minute, it's okay, pause kidogo. Rĩu nyama rĩ, ndagĩkĩrwo gakuota? Agakuota nĩ ngũkĩhũna. Ũngĩenda kĩ? Ĩ gakiro. Nyama kiro ũrĩa wĩ iki? Ĩ ni haha hatakĩkoragwo harĩ wĩra hau. Nyama kiro? Kamwaki kanini. Kamwaki kanini. Rĩu geithania harĩa ũguo nĩgetha andũ makĩmenye ũrĩa ũkuo. Ndio, mũrĩega aroreria mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ndageithania, njĩtagwo Mũritũ. Ĩ na ndirĩ na ũru. Ĩ. Ndũkĩrute wĩira wa ngoro yaku. Ah, ndirĩ na ũru, no njiguĩte kũiganĩra na ngaigua horerete o wega. Nĩkĩo ndahoya na ndetĩkia. Ĩni. Ti kũhoya ũrahoya, nĩ wĩira. Nĩ harĩ ngũrani ya kũhoya na kũruta wĩira. Hau niĩ nginyagia hau nĩ ndakinyia hau. Ĩni. Ũũ nĩ arutaga wĩira? Nĩ arutaga. Ta mwĩre ta mwĩre ũrĩa wĩira ũrutagwo. Nĩ akũruta, nĩ akũruta, nĩ tũkũigua. Atakĩũĩ ndũkĩmũrute ũrĩa abatiĩ kuga. Nĩ akuga, nĩ akuga, gũtirĩ handũ ngũmũrutania ona niĩ ngoragwo hana o ũguo. Tondũ waku ũrutaga atĩa? Eh? Ah, wĩira. Taruta waku wa wĩira wa ngoro yaku ya kũhonoka. Ndĩ mwega, ndĩ mwega na ndionete maũndũ moru. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ ingĩtaranĩria na ũrĩkũ kana ũrĩkũ. Ĩni. Rĩu rĩ, we wendaga kanyama kiro, waiga kanyama kiro? Kanyama. Wĩira nĩ wakĩruta? Wĩira ndarutire na ndarĩka. Ũcio nĩ arutĩte wĩira ũcio? Ndarutĩte, nĩwe twetereire. Ndũkĩmwĩre we tatu, we wĩ mũtangathi, ũmwĩre nĩ ihinda rĩa kũruta Nĩ wĩira. ihinda rĩa kũruta wĩira. Ah, nĩ ndamũgeithia. Nĩ twageithĩka. Ĩĩ, rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Jimmy kana Kagoni, na Mwathani nĩ amenyereire ngoro yakwa, ndiguĩte gũthiĩ na mbere. Nĩ waruta. Ona niĩ njĩtagwo Julius Mũritũ na ndiguĩte gũcoka na thutha, no ndaigua gũtindĩka, no ndaigua gũtindĩkĩra gũtindĩka, nĩkĩo ndauga njĩtagwo Mũritũ, tondũ ũrĩa ũtanjũĩ angĩkorwo ingĩaga gũtaranĩria no arigwo nĩ niĩ, kana tiguo? Nĩkĩo ndauga njĩtagwo Mũritũ na ndirĩ na ũru. Ĩĩ. Ngari ĩtarĩ namba? Nĩ ya mũici. Kana? Kamwĩki naĩ nowe mũici, towe mũici. Ĩĩ, kwĩragwo ngari ĩtarĩ namba rĩngĩ nĩ ya mũici, ona kana ĩkorwo nĩ njerũ. Kana korwo nĩ njerũ. Ĩĩ, nĩ kwĩ ngari itakorwo na plate number. Ĩĩ, ona ũkĩrĩ hĩndĩ wokĩte nayo ĩtarĩ namba. Pajero kĩrĩa kĩirũ. Pajero kĩrĩa kĩirũ. Gĩtarĩ namba. Ndokĩte gĩtarĩ namba. Gĩtiarĩ namba hĩndĩ ĩyo. Ĩĩ, tondũ yarĩ njerũ. Yarĩ njerũ. Ĩĩ. Atha ici ũhana atĩa? Na ndirĩ na ũru. He, mwanake witũ atherete ĩ. Handũ haha anga nĩ hakwagagĩrĩra mũno, eh? Nĩ handũ haha nĩ hakwagagĩrĩra mũno. No nĩ ngwenda rĩrĩ, mũndũ ndaigagwo mũno, nĩ endaga agacokio ng'ombe-inĩ kũrĩa aratũraga, ng'ombe-inĩ twaikara twaikara ndaikaikaranga, ũnjokie ng'ombe-inĩ, kana tiguo? Ĩĩ. Ningĩ ndaiguire kĩohoti kĩnene, ndaiguire no mĩeri 6 ũrĩkĩtie. Aca, ti mĩeri 6. O maugire. Nagio nĩ mweri ũmwe na ciumia 2. Nĩ 6. Ti 6. Ta thiĩ twĩrie wega, ũrie we nĩ 6. Mandĩkire 6, no ti mĩingĩ, nĩ ũkũnina. Ah, ũngĩona ona andũ arĩa marĩ kwa ithe matirakeninire. Nĩ maranina. Tũrĩu menye mĩeri 6 rĩ, ũkoima mwaka ũyũ ũngĩ Januari. Aca, mĩeri 6 ndingĩhota, ti bangi ndanyitĩtwo nayo, nĩ gacohi, nĩ gacohi, nĩ gacohi. Nĩ ũrĩa mũndũ aterethaga. Nĩ ũrĩa mũndũ aterethaga. Ĩni, nĩ mweri ũmwe na ciumia 2. Rĩu nĩguo ngũkũria atĩrĩrĩ, Jimmy, kanyama watũma ruga gũka nao? Nĩ gũka, nĩ gũka gũkĩte. Ko ũtarĩte irio? Ndirĩte irio, nĩ hĩndĩ irarugwo. Cia ranji kana cia hwaĩ-inĩ? Hwaĩ-inĩ. Oh, no ranji nĩ mũkĩrĩte? Ranji nĩ tũkũrĩte. Ranji ũkũrĩte gatwĩ? Mũcere. Na kĩ? Mũcere. Ĩĩ, Wĩna nyama? Na gĩtheri. Mũcere na gĩtheri gatukana? Aca, itigatukana, mũndũ iria kwenda. Niĩ njoire. Yuma buffet. Njoire gĩtheri. Ĩĩ, magũcigũtukanĩtio ũrĩa Kama ka buffet. Ĩgatĩrĩria kĩgatĩ hena mũcere na hena gĩtheri. Ndũgĩthikĩrĩrie. Ndũgĩthikĩrĩrie. Bakũri imwe nĩ gĩtheri. Amba ũhore atĩ wĩiga cigũthiaga atĩa? Bakũri imwe nĩ gĩtheri. Bakũri imwe nĩ gĩtheri, imwe nacio nĩ mũcere. Rĩu we ũcagũrire ĩrĩkũ? Ũcagũrire ĩrĩkũ? Ũniĩ? Njagũrire ya gĩtheri. Wona ũhũthie ũhoro. Ũregire gũthura mũcere nĩkĩ? Ũregire gũthura mũcere nĩkĩ? Ah, mucere ndiguaga wĩ mwega, nĩ mũthenya wa gĩtheri, mũthenya wa gĩtheri nyendaga gũthura gĩtheri. Eh. Tondũ mũcere nĩ ũgũtwarithagia wega. Nĩ ũtwarithagia wega. Eh. Nĩ harĩa ũtanyitaga nda. Ĩĩ. Ĩĩ, nĩtwaranĩria na Furacia, nĩ mokĩte. Rĩu nĩguo kũnjũragia. Kũrĩa ũhiki-inĩ. Ĩhĩ, ti gũkũ ũhiki-inĩ. Ona gũkũ. Gũkũ nĩ mokĩte. Makĩnjũria ngũnina, ngĩmoria ngũnina ciumia cigana, makĩnjĩra nĩ mweri ũmwe na ciumia igĩrĩ. Igĩrĩ. Rĩu ndanina to gũgĩcoka ngũgĩcoka ng'ombe-inĩ hakĩrĩ ũndũ. Ĩĩ, warĩkĩrĩria rĩ, Ĩni. kũringana na ũrĩa mandĩkĩte. Ĩĩ. Ndiakĩonire mũrĩte rwĩmbo mũno na Wanjirũ wa Waya. Ĩĩ. Kana ndakĩmenya nĩ Wanjirũ gwiki. wa Waya nĩ ũmũĩ. Ĩĩ. Ĩni. Ndonire mũrĩte rwĩmbo mũno na Wanjirũ wa Waya. Wanjirũ wa Waya. Nĩ mũhotanaga? Ĩĩ, tũhotanaga. Nĩ tũhotanaga. Mũthia mũthia karĩ kuo karĩkĩrĩria? Ĩ, ĩ. Kamũkarĩkĩrĩria na Wanjirũ mũthia mũthia. Ĩĩ, ni ndĩmũhikie. Taguo nani ndĩrona. Ĩni. Kana nĩ ũru no twĩke ũhiki. Mwĩke nginyagia ũhiki. Ĩĩ, twĩke nginya ũhiki. Ĩĩ, nĩ ndonire mũrĩte rwĩmbo mũno na ikinya ngĩona nĩ ma- Anjĩria rĩ twana tũigana? Kenyone kana nĩ ngũmũnyita i. Nĩgetha ũkwenda kũmũgeithia. Nĩngwenda kũmũgeithia. Ndũngĩaga kaũndũ ũngĩmwĩra. Ndũngĩaga kaũndũ ũngĩmwĩra. Ndonire mũrĩte rwĩmbo na ũhiki we nĩ ndonire nĩ wokire. Nĩ ndokire. Wonire wahanaga atĩa? Warĩ mũnene mũno. Okay, nĩkĩ gĩagũkenirie mũno? Nĩ ũhiki, nĩ ũhiki ũcio. Kũu ũhiki-inĩ nĩkĩ gĩagũkenirie mũno? Nĩ mwena ũrĩkũ wa Nĩ andũ mokĩte wega magoka ũhiki wega. Aingĩ biũ. O mũkĩre wa andũ nĩ wagũkenirie mũno. Keki nĩ warĩire? Ĩĩ, keki nĩ ndarĩire. Okay. Yahanaga atĩa? Yarĩ njega biũ. Okay. Iheo nĩ waheanire onawe? Ona niĩ ndaheanire iheo. O, nĩ wamũikĩirie kĩndũ? Nĩ ndamũikĩirie kĩndũ 200. Okay. Nĩ ageretie. Wathiĩ akambĩrĩria mũciĩ. Akambĩrĩria mũciĩ. Oh, okay. Okay. Ta mũrũ wa nyina ũrĩa mũkũrũ. Ĩĩ, mũrũ wa, ĩ, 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 ni. Ta mũrũ wa nyina ũrĩa rĩu ũkiuga ũmũnyitĩre ta. Ĩ, ni ta ũrĩa mũkũrũ. Okay. Na nĩwonire makari marĩa marĩ kũu? Ĩ, ndonire makari marĩa marĩ kuo. Amwe marĩ maingĩ mũno, marĩ makari maingĩ mũno. Marĩ makari maingĩ mũno. Kahũnia anga nĩathire mũno, nĩambatĩrire mũno, nĩ ithuĩ tũtaramenyaga. Ĩ, ni nĩambatĩrire mũno. Tondũ makari manene mũno. Makari manene mũno. Marĩa mokĩte. Na andũ a Gaitheri. Na andũ a Gaitheri. Arĩa nao mokĩte. Mũkũrũ nĩ wamuonire? Ĩ, ndamuonire. Ĩ. Okay. Na wonire ahana atĩa? Nĩ mwega biũ. No nĩ arĩ na kariri. Ĩ, na riri. Wa maguta? Wa maguta onake arĩ kuo. O, nĩ muonanire? Nĩ tuonanire. Okay. Na nĩ wonire ũrĩa atherete gũthera? Ĩ, atherete gũthera. Okay. We ndũngĩenda gwĩka ta ũcio? Ĩ, no nyende. Rĩu nĩ wenda? No wende gwĩka ũhiki? Ĩ, no, nani no nyende gwĩka ũhiki. Kĩ? Tiga hihi nĩ kĩ? Tiga, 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 tiga nĩ gũbangĩrwo itabangĩirwo. Okay. Ũbangĩrwo? Ĩni. Nĩ wamũhũrĩra i, tweterere ahũre. Ũ. Wanjirũ wa Waya. Wenda kwĩna Wanjirũ wa Waya? Ĩ, nĩ ndĩrenda kwaria nake. Ĩ, ũyũ haha ũguo. Mũnene. Wĩ mĩtambo-inĩ? Haya, twĩ mĩtambo-inĩ haha ĩ. Na twĩna Karitũ arenda gũkũgeithia. Aya, ta mũnengere thimũ. Werwo atĩa Wanjirũ wa Waya? Kwega mũno sweetheart, how are you? Ĩ, gũtirĩ na ũru. Ũrĩ o kuo? Ĩ, ndĩ o kuo. Ĩ. Aratheka arakena ĩ. Ndũkĩarie nake. Ĩni, thimũ nĩ twarie. Nĩ tũkĩaranĩria, tũraranĩria twĩ haha Kagoni. Ĩ. Nĩ ũmicĩte? Ĩ, nĩ ngũmicĩte mũno, ona niĩ nĩ ndĩrenda tũrĩke ũhiki wa kanitha. Ta wa kahũni. Gwĩka. Ĩ. Ngai nĩ ũkanyinia ũrĩa kahũni arainirie karo? Ĩ, nĩ ngakũinia. Ah, nĩ tũgũgĩka. Ĩra, ĩra Ngũgĩ nake. Aria nake. Aria nake, mwĩre ũrenda ũhiki ũhana atĩa? Ũhiki wa kanitha. Ũrenda ũhiki ũhana atĩa? O ta ũcio wa kahũni. Ah, good. Niĩ ndirĩ na thĩna nĩ tũgwĩka. Ĩ. Mũkarũgamĩrĩrwo nũ? Tũkarũgamĩrĩrwo nũ? Ũkwenda tũkarũgamĩrĩrwo nũ? Tũrũgamĩrĩrwo nĩ Akagoni. Nĩ Akagoni kana Buda. Buda nĩ mũtumia. Ĩni, ĩni. Ĩni. No matũrũgamĩrĩre. Ĩni. Nawe rĩu ũmenye rĩu twahikania gũtirĩ kũhũthĩra indo mĩhandarati. Mĩhandarati? Mĩhandarati no nginya ĩrĩo, mĩhandarati no nginya ĩrĩo tondũ nĩkĩo yũmbĩtwo ĩ. No ti gũtherũkia, ti gũtherũkia ũguo, ti gũtherũkia ũguo ndĩratherũkĩtie, gũtherũkia ũguo ti kwega no nĩ kũrandehithirie gũkũ. Ĩ, ingĩrĩ mũciĩ gwitũ, no rĩu ĩ. Atwahikania rĩu niĩ no gũkenia ndĩrĩgũkenagia ndũgacoke kũhũthĩra icio. Ĩ. Ĩ, tiguo. Nĩguo. Ĩni. Sawa, nĩ ũguo tũtigũkĩonana rĩngĩ. Rĩu ũkwenda njũke rĩ? Ndũgagĩũka Juma. Ngakũrehera kĩ? Ũkandehera kanyama ka ngũrwe. Sawa. Ndũkĩmwĩre kaũndũ ka wendo, ndũkĩre Wanjirũ kaũndũ ka wendo. Tũtigũkĩonana. Ndũkĩre kaũndũ ka wendo ngene kaĩ karitũ. Gũtirĩ ũndũ wendo ũngĩ tiga ũguo tũrarĩkanĩra tũrĩka ũhiki. Ĩni rĩu twakinya hau ha gwĩka ũhiki ĩ. Nĩho nĩho tũgekĩranĩra I love you. Ĩni. Wĩra I love you. I love you. I love you. Ĩni. Haya. Aya, sawa. Thank you. Ĩni. He, kaĩ wendete Wanjirũ atĩa? Nĩtwaranĩria nake. Nĩ wakena? Ũcio ti Wanjirũ wa waya. Ĩni. Nĩwe tũkwaragia nake. Haiya. Eh. Nĩwe. Nĩwe. Mwarĩkanĩra atĩa rĩu? Arĩka twarĩkanĩra tũgwĩka ũhiki mũtheru na no ndarenda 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 njukumage njukumage mĩandarati ndamwĩra mĩandarati ndingĩaga gũcukuma kũruga gũtherũkia nĩkuo itangĩtherũkia no gwĩkĩrwo iratathi ta ũrĩa wangũrĩire kĩrĩra-inĩ gũtirĩ hĩndĩ wĩrĩgĩte kũngũrĩra kĩrĩra-inĩ nĩkũririkana Ĩĩ. gwĩkĩrĩrwo ũguo hau ndingĩaga gwĩkĩrĩ Gwĩkĩrĩrwo. gwĩkĩrĩrwo No no igua nake Wanjirũ ndarenda ũhũthagĩre. Arauga ũtigane na Ũcio nĩ gũgĩtiga ngũtigana nake kũmũhikia tondũ niĩ ndingĩtiga irio ciakwa iria ndĩaga niĩ ndũirio nĩ mũgũka. Atĩrĩrĩ, kaĩ mũgũka na Wanjirũ karĩ kĩ kĩna bata mũtũrĩre-inĩ waku? Eh, mũgũka ndingĩtiga indo igua ndamwĩra kũtherũkia nĩkuo itangĩtherũkia. Ũguo kaba ũtigwo nĩ Wanjirũ na ndũgatige mũgũka. Ĩĩ na ndigatige mũgũka. O nĩ ũrĩetha ũngĩ. Ĩĩ ndĩetha ũngĩ. Ũguo ũũ ndangĩkiuma rĩu nĩ wĩikaraga. Tũtikĩhũrĩre Wanjirũ rĩngĩ tũmwĩre we nĩ waremwo. Tamũhũrĩre. Ũmwĩre nĩ waremwo. Aca tingĩmwĩra nĩ ndaremwo harĩ ũrĩa tũkũmwĩra. O tũtigambe gũthũkia. Kambe gũthũkia. Ĩĩ. Maũndũ mendaga o kahora. No rĩu we ndona nĩ ũguo rĩu nĩ ũbatiĩ gũtiga indo icio. Akĩrĩ icio ciragũtwara gũkũ. Ĩbatiĩ gũcitiga. Maũndũ marĩa ũbatiĩ gũtiga ũbatiĩ gũtiga kĩ? Mũgũka. Mũgũka? Kĩ? Bangi. Bangi ndiratũmagĩra no mũgũka. Ũ. Ngĩkĩnyitirwo na bangi nĩ ũngĩngiura nĩndanyitwo na bangi no mũgũka. No nĩ ũranyuaga kanini ka wĩra. Ĩĩ nĩ ka wĩra kũrĩa. No ndianyitirwo na. No nĩ ũranyuaga ka wĩra. Kwambatia. Ka wĩra no nĩ njiri ya njiri ngamĩta bangi nĩ njiri ya njiri. No nĩ kabangi ũgageta njiri. Kũu matingĩmenya nĩko. Matingĩmenya nĩko. Ĩndũ anjĩrie ngakucagia kanini ka wĩra. Ngagucagia kanini ka wĩra. Ĩĩ. Nĩ wagucagia kanini ka wĩra? Ka wĩra, ĩĩ nĩ ka wĩra. Ngahota kwambatia mahuti. Ĩĩ. Haya nĩ wĩrĩtwo nĩ ũbatiĩ gũtiga kĩ kĩngĩ? Njiri. Njiri. Ĩĩ. Kũu kũu maũndũ macio mothe nĩ ũratiga? Nĩ ndigĩte gũkũ nditũmagĩra rĩu. Ĩĩ. Na wĩ sawa? Ndĩ sawa. Ĩĩ. Ah, okay. Haya nĩ ũndũ mwega. Rĩu rĩ ngwĩciria no tũgĩthiĩte oro wega na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno tondũ ũguo ũthiĩte hamwe na ithuĩ. Na nĩ tũrakena mũno. Ĩni. Okay. Ĩni. Sawa sawa. Atĩrĩrĩ Karitũ. Njĩte maũndũ ndĩrendaga twarangie twana kũrĩa mũciĩ. Ĩyo rĩu ũgũkĩgeria gũkĩbanga banga. Nĩguo. O pole pole. Tũmenye ũrĩa maũndũ mangĩikara tondũ. Tũbeca twakwa ndũkanandunya nĩ ndandĩkithirie harĩa tũrĩa wandĩhaga ĩ. Nyendaga kũgũra gacaũ iria kũria nyendaga kũgũra gacaũ Wendaga kũrĩa. gwĩka atĩ? Ĩĩ nyendaga kũgũra gacaũ. Wanengeranire harĩa kĩhingo-inĩ? Ndanengeranire harĩa kĩhingo-inĩ harĩa kĩhingo-inĩ rĩu ngĩinũka nĩguo nganeo. Okay. Ciarĩ cigana? Ciakwa nĩ 16,900. Iria waneanire harĩa? Ndaneanire harĩa. Ĩ iria nacio wacokire kũheo kũrĩa ũhiki-inĩ? Ndanengerire mũkũrũ nĩ ainũkire nacio. O icio ciĩ mwena wa mũkũrũ? Icio ciĩ mwena wa O nĩ ũcio nĩ mũciari wateithagia? Icio nĩ mũciari ndateithagia. Icio nĩ wamũheire mbeca icio? Nĩ ndamũheire. Na ndũkamwĩtia? Ndikamwĩtia. Icio nĩ kũmũteithia. Nĩ kũmũteithia. Ũguo ciaku nĩ 16. Ĩĩ. 16,000 na magana Na magana kenda. Na magana kenda. Okay, icio nĩcio ũrauga rĩu cirorwo wega mũno. Ĩĩ nĩcirorwo wega mũno tondũ ũngĩkĩndunya ĩ ndwona gũtirĩ kĩndũ wakĩndĩhire. Mbeca icio rĩ, mbeca icio kaitangĩoyo inengerwo mamu wao ũrĩa mũikaranie. Ĩhĩ, mbeca ciakwa ndũkaneane icio nĩ ciakwa ndĩrutĩire wĩra ndatũraga njokanagĩrĩria nĩgetha ngũre gacaũ. Ĩ ndwanjĩrire nĩ njagĩrĩire kũgũra gacaũ. Ĩĩ nĩgetha ngũre gacaũ hanane na andũ arĩa angĩ. Ngatigaga ndatuĩra ngĩũka gwakago gwakagoni. Ĩĩ. Nĩguo Ngũgĩ akũragia atĩrĩrĩ, Ngũgĩ nĩguo akũragia atĩrĩrĩ, to no ũrĩgĩcoka wĩra na ũgĩthũkũme ingĩ rĩ. Ehe, tia kũndunya mbeca ciakwa okorwo koguo ũkoragwo wĩ mũtunyani. Ũmenye ciaku ciothe harĩ na iria ndanyitĩtwo nacio nĩgetha njokanĩrĩrie ciũke 15,000. Ĩĩ harĩ ingĩ waheirwo nĩ cibũ. Ĩĩ harĩ ingĩ ndaneirwo nĩ cibũ ciarĩ 10,000. Rĩu ngongerera ciaku 5 cigoka 16,000 Na ithathatũ na magana kenda. Na magana kenda. Ĩĩ nĩcio nganeo. Ĩĩ tondũ nĩ ciakwa. Nĩ mbeca ciaku. Nĩ thithino. Nĩ thithino yakwa. Nĩ indo wĩrĩ. Nginya mwana mbeca. Nũ ũragũtunya mbeca? Ĩĩ nĩma hau nĩ ndona ndũngĩndunya we ũyũ nĩ yaria hake. Ndũkĩũrĩtio kana ndwagũtunye. No ndunye. Niĩ ngugaga atĩrĩrĩ, na nĩ kwaria tũrakĩaria. Ĩ, no ha mbeca ndũkaingĩrie, ha mbeca ndũkandunye. Ngugaga atĩrĩrĩ. Ĩ, aria maũndũ ma mũciĩ. Ma mbeca. Ĩ. Ĩĩ. Nĩho ngugaga atĩrĩrĩ, we nĩ njũĩ nĩ ũrĩ ngoro nene. Ĩ. Na we wĩ ngoro ya ũtana. Ĩ. Na we ndũngĩaga gũteithia mũndũ. Nĩguo. Nĩguo. Ona wanateithia. Na ndanateithia. Mũno makĩria. Ĩĩ. Na ti hĩndĩ ũgũtiga rĩu. Ĩĩ, ti hĩndĩ ngũtiga. Ko nginya ũhiki-inĩ nĩ araheana mbeca rĩ. Ĩĩ. Nĩ waheanire cigana? 200. Magana Ehe. merĩ. Ta rĩu akorwo nĩ mũndũ ta Njũkĩ rĩ, nĩ arenda kũhikania. Njũkĩ wa Makore? Ĩĩ. Nĩ arenda kũhikania? Nĩ arenda kũhikania. Ĩĩ. Nĩ onete mũndũ. Ĩĩ. Na rĩu kũringana na ũrĩa we ngũĩ rĩ, Ĩĩ. nĩ njũĩ no ũkamũnyitĩrĩra na kaũndũ. Ĩĩ, nĩ ngamũnyitĩrĩra na kaũndũ. Ndũkaga kũmũikia rĩngĩ ta ngiri, Ĩĩ. ahote kwambĩrĩria. Ũyũ ona no amũhe 5,000 ndakona ũhoro. Ũyũ niĩ ndingĩmũhe mbeca ciakwa, ona kwanja ũhiki ũcio wake ĩ, niĩ ndĩrokaga wa mũrũ wa maitũ, niĩ ũhiki wake ndirakinya. Aregete kũhikania nĩkĩ? Arahikania arĩ mũkũrũ nĩkĩ? Arahikania arĩ mũkũrũ ũguo nĩkĩ? Nĩ gũcererwo acereirwo. Ĩĩ, nĩ gũcererwo acereirwo. Ndarĩ na ũru. Okay. Ĩĩ. Rĩu rĩ, ũyũ nĩ njũĩ atĩrĩrĩ, ũguo ũraiga no aheo na Njũkĩ 5,000. Ĩĩ. Kũu ndĩ ũkamũhe 5,000. Ĩĩ, gũtirĩ kĩndũ ngamũhe, icio nĩ ciakwa cia ng'ombe, ndĩrenda kũgũra, ndĩrenda kũgũra tũcaũ twĩrĩ, ndĩrenda ndacokanĩrĩria ndathi ndarutanga wĩra, ĩ gũtirĩ mĩeri ĩrĩ ũtandĩhĩte. Mĩeri ĩyo ĩrĩ watukania cioka ngiri, ciũke ngiri kĩbaũ, ciũke ngiri mĩrongo ĩrĩ na kĩ? Na ĩmwe. Ĩĩ. Na magana ke? Na kenda. 900. Nĩ aramenya mathabu ma mbeca Nĩ koguo ciake. mbeca iria cikũrĩa nĩ cigana ciaku? Ciakwa nĩ 16,900. Itikĩambe cioywo ciambe cithiĩ Ehe, cia ndũkoe mbeca ciakwa, icio nĩ ciakwa, nĩ no ũkorirwo wĩ mũtunyani na wakĩndunya na ithuru hatirĩ na thĩna, niĩ nĩ ngathiĩ ndĩhorerere mũciĩ tũtikĩrĩ thirĩ. Ĩni, ĩyo nĩ kũndunya ũngĩndunya na ndwairwo kũndunya. Mũndũ ndatunyaga mwana mbeca. Icio nĩ ciakwa, ĩyo nĩ thithino yakwa. Ndakũraga nguaga mahuti. Reke nyambe ngwĩre Kagoni, reke nyambe ngũcokere. Nĩwona andũ acio wandĩkĩte, ũrona ta marutaga wĩra? Matirarutaga wĩra. Njũria ndauga ũguo nĩkĩ? Nĩkĩ? Magũthiĩ mũgũnda mathiĩ matũgũte mahuti. Ehe. Niĩ ningĩambatia ndĩ wiki. Mahuti macio? Mahuti, ĩĩ, na matihutanagia namo matũgũta. Ũrenda kuga ma- Nĩ ndĩrambatagĩria ng'ombe mahuti ndĩ wiki. Ũrenda kuga matirĩ wĩra marutaga? Matũgũta mahuti nĩ ũguo, niĩ nĩ ngwambatia mahuti ma ng'ombe icio ciothe. Ndĩrarĩagwo nĩ mũgongo atĩa gũkũ? Tiga nderirwo nĩ ithe wa Maina Juma ngahurũkaga ĩ. Ingĩrutaga wĩra thikũ ici, ingĩrutaga wĩra nginya hakuhĩ mathikũ mothe hatarĩ handũ ha ndĩrahurũka. Ũguo rĩu Sunday ndũrathiaga wĩra? Sunday ndirarutaga wĩra. Ona Saturday ndarathiaga wĩra. Ĩni. Ndarathiaga wĩra Saturday and Sunday. Sunday, Sunday nderirwo nĩ ithe wa Maina Sunday ngahurũkaga. No Saturday ndarathiaga nĩguo? Saturday. Angorwo athiaga Juma. Aca, Saturday ĩyo nĩ thikũ yakwa ya kũhurũka na Sunday. Ĩni. Ndaherirwo, ndahereirwo rĩrĩ. Ndaheirwo rĩ, ndũngĩakĩnjũria ndahereirwo nĩkĩ? Waherirwo nĩkĩ? Ndahereirwo nĩ tondũ wa matunda, nĩ nyendagia matunda, nĩ ndĩ matunda gwakwa mũgũnda. Thikũ, tondũ gũtirĩ thikũ ingĩ cia wĩra, gũtirĩ thikũ ingĩ cia wĩra. Nĩ wanyita? Gũtirĩ thikũ ingĩ cia wĩra ingĩthiĩ. Ndiamenyete ndũrutaga wĩra Saturday. Ndathiaga wĩra Juma ũyũ. Juma, Juma Na nĩkĩ gĩatũmaga tũtare mũthenya ũcio ũtarĩ wa wĩra mbeca-inĩ? Ũcio nĩ ũgũtara, ũcio nĩ ũgũtara, ũcio nĩ ũgũtara tondũ icio nĩ thikũ ciakwa cia Rĩu no ona hĩndĩ ĩno aroka rĩ, ndathiĩte wĩra Juma na Sunday na Monday. Ĩyo nĩ kũrwara. Ĩhĩ, Monday anga wathiĩte? Friday nĩ ndathiĩte. Ĩĩ, Friday nĩ wathiĩte. Ĩĩ, Friday nĩ No ndwathire Juma na ndwathire Sunday na Monday ĩyo ndwahotete gũkorwo wathiĩ. Hĩndĩ ĩrĩa waigaga wĩ mũrwaru Monday. Ĩĩ, nĩ Monday ndarĩ mũrwaru. Ũguo rĩu icio nĩ ta ciumia ta kĩ, ta ithatũ ũguo ũtathiĩte wĩra. Ciumia ta ithatũ, ĩĩ. Ĩĩ, na mũndũ nĩ aheagĩra mũndũ, mũndũ nĩ aheagĩra mũndũ. Hera thikũ ya Juma, hera thikũ ya Juma ngaumĩragia matunda matikae kũra matunda makwa tondũ nĩ handaga matunda. Na nĩguo twerĩtwo, ithe wa Maina nĩwe twaranĩirie nake. Ithe wa Maina ngĩmũria atĩrĩrĩ, ithe wa Maina ko ũtangĩkĩhera Juma hurũkage na Sunday, na na Sunday, na Sunday thikũ ici ingĩ ngathiaga wĩ, thikũ ici ingĩ ngokaga wĩra nĩ tondũ wa matunda nĩ niĩ nyendagia. Akĩnjĩra mũritũ wĩra waku nĩguo wĩyonanagia. Na we nĩwe ũrutaga wĩra mũnene mũno gũkĩra nginya aya angĩ mararuta wĩra gũkũ. Nĩguo augire? Ĩĩ, nĩguo anjĩrire. Thikĩrĩria niĩ ũhoro ndĩrakũhe amba ũtige kũndua mĩario. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, akĩnjĩra atĩrĩrĩ, Juma nĩ ũrĩhurũkaga. Akwĩrire rĩ? Juma, ĩĩ, nĩwe wanjĩrire, nĩwe wanjĩrire. Akĩnjĩra Juma nĩ ũrĩhurũkaga na Sunday. Agĩkwĩra wĩra waku nĩguo ũreyonania? Ĩĩ, wĩra wakwa nĩguo ndĩreyonania tondũ niĩ ndaroka Monday, ndaroka thikũ icio cia Monday, ndwarananagia thikũ ciothe rĩu no Juma. Ndwaraga thikũ ciothe. Na nĩkĩ gĩatũmaga Kevin mauge ndũraruta wĩra wega? Athiaga gũkoma na kũrĩa kĩanda akĩnyua njiri. Gũkoma? Na kũrĩa kĩanda. Aca nĩ kũhenio, gũtirĩ handũ, gũtirĩ handũ ndutĩte wĩra ũru. Ta mũrie atĩ kuma rĩrĩa wathire gwake nĩ onete ũgarũrũku? Nĩ onete ũgarũrũku wakwa. Kuma rĩrĩa ndanjĩrire We nĩ wonete ta ũkoretwo ũkĩruta wĩra wega? Ĩĩ, niĩ nĩ nyonete ngĩruta wĩra wega. Nĩkĩ kĩongererekete? Tũcaũ, ng'ombe ngaciarithia ng'ombe wega na cikaneneha nginya iria ndaciarithirie. Ĩĩ. Iria nĩ rĩongererekete? Iria nĩ rĩongererekete. Ũrekaga atĩa nĩgetha iria rĩongerereke? Gũtua mahuti ma thĩ igoka nĩgetha ngatukania na hay. Nĩguo ndĩrekaga? Wanagũra mĩrĩo kwa Kĩmani nĩ ndakuaga. Ĩĩ. No niĩ ta handũ ndarutaga wĩra na mahĩtia. Aha. Ndio. Wathiaga ũkamĩambũra na ũkamĩrehe Na we. ngamĩrehera. Ũkamĩrehe we. Ndatuire thikũ 3. Ĩĩ, ĩĩ. Rĩu rĩ, nĩguo ngũragia atĩrĩrĩ, mbeca iria ciĩ kũrĩa rĩ, gũtirĩ ũndũ cingĩamba gũteithagia mũkũrũ. Aca tiga kũruta mbeca ciakwa kũu, mbeca ciakwa tige kũruta kũndutĩra mbeca ciakwa, okorwo ti ũguo ũmenye nĩ kũndunya wandunya, no haithuru Ngai wakwa nĩ arĩndĩhĩria mahinya macio makwa mothe ndutĩte wĩra. Mũndũ nĩ atunyagwo haki yake. Ndũragũtunya. Nĩ ũyũ ũrataranĩria ũtigane na mũkũrũ ena nĩ akoragwo andĩkĩirwo irio gwa Kĩmari, nĩkuo tũrĩaga. Ah, tondũ tondũ Njũkĩ nĩarenda gwĩka ũhiki ndũkĩmũkombithie mbeca icio. Niĩ ndingĩmũkombithia, niĩ ndiĩ ũhiki wake. Ĩĩ. Korwo nĩ niĩ ndĩreka ũhiki ĩ, wage gũka hĩndĩ ĩyo nĩguo ingĩona arĩ ũru. Ĩĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, mbeca Wage gũka. Ngũgĩka na weka goni. O we ithuĩ tũngĩaga gũka ũhiki waku Ĩĩ. nĩrĩo ũngĩona arĩ ũru. Nĩguo ingĩona arĩ ũru. No ti wa Njũkĩ. No ti wa Njũkĩ. O wa Njũkĩ no ũthiĩ ũrĩa kana kũngĩ. eke atĩrĩrĩ Jimmy, ngiri iria cikũrĩ 15 rĩ, ciambe 3 twambe tũikĩrie Wanjirũ wa waya. Aca tigana nake, tigana nake. Ĩĩ, tondũ nake no mwana mũnini. Tigana nake, Na tigana ndaigua nake. tara, no igua nĩ arauga nĩ arenda mũhikanie. Tigana nake, nĩ arenda tũhikanie na nĩ ũhiki wa kanitha. Ĩĩ. No igua rĩngĩ mwĩra nĩ ũhiki wa kanitha. Ĩĩ. Ũhiki wa Tondũ rĩu we ndũ ndũ ndũngĩenda ũngĩenda rĩu kanitha. Nĩ ingĩenda ũhiki wa kanitha. No nĩ wakahũni ũrĩa ũrarĩ mũthaka. Nĩ ndonire ũrĩa wahana warĩ mũthaka. Mũno. Ndwarĩ mũthaka. Warĩ mũthaka. Nĩ maũndũ marĩkũ magũkenirie ũhiki-inĩ ũcio na nĩ ũkũragio? Nĩ ngari, nĩ ngari ciũkĩte nyingĩ. Nũ wanyitithanirie ũhiki ũcio? Nũ wanyitithanirie ũhiki ũcio? Anyitithanithirio na kĩrĩa, anyitithanirio na kahũni na andũ a wĩra. Ngwendaga gũthuguma ĩ, ngĩthuguma kũ? Ndũĩ kaba kwĩyaria. Ĩĩ. Kahinda kanini. Ĩĩ. Nĩ ũgũtwarwo harĩa, nĩ ũgũtwara ithiĩ ũthugume. Thiĩ thugume. Ĩĩ, kwĩhoya ti ũru. Ĩĩ. No Jimmy ngwĩciria nĩ warĩkia kuona atĩrĩrĩ, mũndũ gũkuhĩrĩria mũndũ nĩ atũmaga erirĩrie maũndũ. Tondũ rĩu mũndũ ũgwĩtwo Karitũ rĩ, ndarendaga ũhiki mbere, na rĩu arenda wa kanitha. Rĩu arenda wa kanitha. Arauga arenda wa kanitha tondũ nĩ wona wa kahũni ũrĩa wahanaga. Ĩĩ. Nĩ ũrarĩ mũnene ũguo. Niĩ nĩ njugaga atĩrĩrĩ, no ona ũguo gũka gũikaraga haha ũguo akari, nĩ ũkũririkana agĩũkaga ndaragia. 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 Na rĩu aragia kwaria oro Rĩu kwaria oro arerirĩria kahora. wa kahũni. Ĩĩ. So we lead by example. Ona ndakĩonire kũrĩ andũ marauga mareyandĩka makauga nginyagia mĩaka makauga rĩu niĩ ona nĩ rĩu nĩ ndeithio. Ĩĩ. Rĩu rĩ, rũgano rũrĩa gũkũheaga rĩ, rwa ngeithi cia gĩcecega rĩ. Ĩĩ, tũtinakorwo twarĩkia. Tũtinakorwo twarĩkia. Ĩĩ. Mwanake rĩu akĩmenya rĩu mũhiki tondũ we nĩ ahikanĩtie, nĩ ahikanĩtie kũrĩa gĩcagi rĩ, ekwĩra mũhiki ũyũ ndahikanĩtie. Aha. Ndahikanĩtie. Rĩu rĩ ekaga rĩ, athiaga, athiĩ rĩ, tondũ no nĩ anake nĩ njũĩ nĩ nĩ maceragĩra na airĩtu weekend. Ndwanagĩkorwo ho nawe. Nĩ njiguaga. Rĩu rĩ, andũ nĩ andũ muonaga gũkũ, maũndũ twĩkĩte maingĩ. Rĩu rĩ, mwanake ũyũ akĩmenya nĩgetha eke wega, we gũthiĩ oe ka Airbnb. Na nguo ciake rĩ, aige kũndũ kũrĩkũ? Kũu. Rĩu o weekend rĩ, tondũ ndaragĩthiĩ wĩra gĩcagi rĩ, oyaga o mũhiki wake, magathiĩ Airbnb, magaspend kũu. Aha. Wanyita? Ndanyita. Na nĩ maikarie ihinda wega, athũgũra, athũgũra, athũgũra rĩ. Rĩu aracokire rĩu kuma rĩu nĩhikarĩtie. Rĩu Airbnb nĩ ĩrarutĩrwo wĩra mũru nĩ andũ arĩa oru. Na ithuĩ nĩcio tũraka. Rĩu ndũngĩkĩrega gwaka tondũ mũndũ tondũ oro ĩyo tiyo wakĩte. Na no yahũthĩkaga. Na no yahũthĩkaga. So maũndũ maingĩ, BNB nĩ ikĩrutagĩrwo maũndũ maingĩ mũno. Airbnb nĩ kĩ? Ndiũĩ nĩ kĩ. Wandĩka Airbnb. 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 Ti ngari. Ti ngari kana kĩndũ tũngiuga nĩ ta kĩ? We ũreciria nĩ ta kĩ? No ũnjĩrire, niĩ ndinamenya nĩ kĩ. We ndũngĩmenya. Ndingĩmenya. Airbnb, ĩtiguo? Airbnb. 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 Cokera ũguo ũrerwo. Airbnb. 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 Nĩ ndũ ĩyo? Airbnb. Airbnb nĩ ndũ ĩyo? Nĩ nyũmba. Nĩ nyũmba. Nyũmba cia agendi. O nyũmba cia ageni. Rĩu kũrĩa gwa Sergeant nĩ uge nĩ kũrĩ Airbnb? No korwo kwake gwake mũciĩ. No korwo. Ĩ gũkũ Smek. Nĩ kũrĩ. Mm. Oh. Rĩu rĩ, ũkũmũteithagia rĩu kũhũthĩra mbeca icio? Ngwendaga Niĩ mbeca ciakwa ĩ, mbeca ciakwa ndenda ngũre gacaũ. Tondũ mwanake ũyũ rĩ, e kĩo mũno na nĩ mũndũ wĩrutanagĩria mũno. Ona Nĩ kwa Ititũ ĩ, nĩ gũtirĩ hĩndĩ ndarutaga wĩra kwa Ititũ. Kwa Ititũ ndagũraga tũbũri, no no kũu gwaku itahotete kũgũra kĩndũ, no mbeca ndĩracokanagĩrĩ Wacokanagĩrĩria. Ndĩracokanagĩrĩria. Ndũngĩenda ndĩ kũu gwaku ngũre kanyamũ ndĩonaga mũciĩ kararĩa kararĩa mahuti. No nyende. Na arabu na nĩkĩo ũrakiuga ũhoro wa mbeca ciakwa ndunywo. Ma ndaiga ũtunywo riga atĩrĩrĩ, mbeca icio andũ acikare ci harĩa rĩ, ciambe cioywo. Aca, mbeca ciakwa ndũkoe, ngoya ngoya ngiinũka. Ũteithie rĩrĩ. Ngoya ngĩinũka. Mai maitũ rĩ, to nake nĩ arenda ũteithio. Ĩhĩ, nĩ tiga tiga nake, tiga nake. Ĩ, tiga nake, icio nĩ mbeca ciakwa. To nĩ arenda rĩrĩ. Icio nĩ mbeca ciakwa. Ũteithio mũno. Ndũrĩ mũtumia mũkũrũ? Tiga tiga nacio, tiga nacio, tiga nake. Na nĩ njũĩ we wĩ ngoro njarie. Tiga nake, ĩ, tiga nake. Ĩyo nĩ kũndunya kũndunya. We wĩ ngoro njarie? Henanagie na mũkũrũ. We wĩ ngoro njarie? Ĩyo nĩ kũndunya ũngĩndunya henanagie na mũkũrũ. Tũtigagĩũka nake akĩnengerwo. Ĩhĩ, mũtikanoke nake, mbeca ciakwa ndingĩneana. Niĩ ndauma nĩguo nganeo mbeca ciakwa nĩgetha ngũre gacaũ. Ngagĩra gacaũ. Rĩu mũkũrũ arĩkĩrĩaga kĩ na nĩwe ũramũteithagia? Ndigũgĩcoka njoke wĩra-inĩ, ndigũgĩcoka njoke wĩra-inĩ, ngũikara mũno gũkũ. Na ithuĩ tiwe ũramũnyitagĩrĩra? Nĩ ndĩramũnyitagĩrĩra ĩ. Ndauga atĩrĩrĩ, ndigũgĩcoka njoke wĩra-inĩ, ndacoka wĩra-inĩ katarĩrutithanagĩrio hau, no ici thũkũmĩte ici njokanĩrĩirie nĩ cia? Nĩ ciaku. Nĩ ciakwa. Nĩ ndanyita, nĩ ndanyita. Kamũndũ ũcio aikarire atĩa? Thiĩ wĩthambage moko harĩa ũke ũrĩa kanyama. Koguo nĩ mũku? Ĩĩ, e njĩra okĩte. O ũguo ũthiĩte. Kũrĩ na mĩtaro mĩingĩ mũno ya andũ na andũ a Ngai. Rĩu rĩ, tũraiga tũrera andũ nĩ wega gwaka hĩndĩ ĩno tũraka. Na ndĩronire ũgĩthiũrũka project nĩ 28. Icio nĩ iria tũraunchĩte for the last 45 days. Tũraunchĩte kĩndũ project around 28 of them. Ũguo no ũkĩ imagine ta cigana tũraunchĩte mwaka ũyũ. Na no andũ maugĩte niĩ nĩ ngwaka mwaka ũyũ, niĩ nĩ ngwaka mwaka ũyũ, makerutanĩria. Mauga nĩ megwaka mwaka ũyũ, maũndũ magacenjia, you know, akambĩrĩria. Na rũgendo rĩ no ũrĩa ũmataragĩria, hatirĩ atĩ rũgendo rũngĩ. Amwe mahingũrire construction account tene, arĩa angĩ makoretwo makĩcokanĩrĩria ũguo pole pole, rĩngĩ mũndũ agakorwo na na 30% ciĩ hamwe. Arĩa angĩ mahingũrire makiuga niĩ ndĩrenda kwamba kũgĩa discipline ya gũcokereria 30%. Tondũ andũ aingĩ aya twakagĩra ngwĩra ti aingĩ mokire na 30% atĩ ĩrĩ hamwe. Aingĩ nĩ gũcokanĩrio pole pole na discipline nene mũno, tondũ nĩ ũrona kaũndũ karĩa. Ta rĩu nĩ ndĩrenda mũthenya ũrĩa ũkuoneka tũthiĩ Thĩka, tũthiĩ tũraunchi nyũmba. Nĩ ũkũririkana he nyũmba cigana ũna, na kwĩ hĩndĩ twathire nawe hau cigana ũna, rĩu nĩ hĩndĩ tũrenda gũciheana, nĩ ndĩku na wene moe macabi mao maikare kuo. O wĩra no kũrĩha tu, gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Wĩra no kũrĩha, ithuĩ twendaga gũtigĩra o wĩra oro ũmwe tu wa kũrĩha. Wĩra wa mabundi, wĩra wa kũrĩa thimiti kuma, wa kũrĩa indo cia moko. Ta rĩu he nyũmba ĩmwe ĩ, na tũreka ya test na nĩtũronire he nyũmba ĩmwe ya 3 bedroom tũraka mwena wa kũrĩa Kamuru, na nĩ hĩndĩ tũrambĩrĩirie kũhaka undercoat nĩgetha tũmĩhake rangi. Onayo ĩ among icio tũrambĩrĩirie just the other day. Bungalow nĩ iteng'eraga mũno tondũ ndĩkĩrĩ na slab ĩrabatara gwĩkĩrwo, nĩ tũgeragia mũno iteng'ere. Na nĩ ngũkuonia nyũmba ĩyo tondũ tũrageria rĩu, nĩtũrageria kũgĩa na nginyagia budget friendly kind of houses, ba ĩtarĩ na bei ya igũrũ mũno, tuone ũrĩa ũngĩũka, budget friendly kind of houses. Na nĩ tũrageria mũno tuone ũrĩa kana nĩ igũka. Ta rĩu ĩyo ĩmwe rĩ, tũrenda tuone kana no yũkage kĩndũ around less than 5 point. Ĩyo ĩyo ĩyo. Ĩĩ, na nĩ quite spacious tondũ two bedrooms nĩ actually nĩ en suite, two bedroom of them nĩ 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 en suite, but two bedroom of them, ĩmwe nayo rĩu nĩ shared. Nĩyo tũrageria tuone kana kũrĩ ũndũ kũngĩhotekeka ĩhũthio, yũke 5 point. Rĩu rĩ, ĩngĩũka ta 5 point, ta kuga tũraria ũhoro wa kĩ kĩndũ around 1 point something, nĩyo 30% rĩu na wĩgĩre na nyũmba. Niĩ ndeka mathabu ngona atĩrĩrĩ, na ithuĩ mirioni 4 tũgwethere. Ta rĩu no ũngĩhota kũgũra kĩea, especially ta rĩu ũkorwo wĩna kĩea rĩ, na ũthiĩ na wakĩrwo 3 bedroom house na wĩ mwanake ona ũtahikanĩtie, ũkĩhota kũrĩha very comfortably. Very comfortably. Hena mwanake ũrarĩ amazing, aratwĩrire atĩrĩrĩ, atĩ we ndarĩ etĩkĩra, ndarĩ akombora nyũmba, tondũ kwa mũhiano nĩahotire gũbanikĩrwo akĩgũra ici ciĩtagwo online writing. University nĩ andĩkaga online writing na akĩhota ku afford gũkorwo kũgũra kĩea. So rĩu rĩ, acokire agĩetha tũbeca gĩaka kanyũmba kanini. Rĩu ũraiga atĩ arĩ korwo ndamenyete Promito hĩndĩ ĩyo tondũ mangĩanjakĩire ndĩhage oro kahora By oro the way, kahora, na oro mbeca kahora. icio. We maica make ndarĩ akombora. By the way, na mbeca Tondũ rĩu icio. rĩ, nĩkĩo rĩu ũrera andũ aya atĩrĩ, mbeca icio ũrĩhaga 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 mũndũ ũrĩa rĩ, nĩcio ũngĩkaga atĩrĩrĩ, ũngĩrĩhaga Promito. Thutha wa mwaka ũmwe kana mĩaka ĩrĩ rĩ, nyũmba ĩyo ĩgakorwo ĩ yaku. Take gũcokera kaũndũ we na ndanakwĩra ũguo mbere ĩyo. Niĩ my mother apacire ndĩ form 2. Tũbeca tũrĩa ndaheirwo twa macakaya rĩ, nyũmba ĩrĩa twaikaraga yarĩ nyũmba nene mũno na ndingĩamĩikarire. Tondũ rĩu ndikĩrĩ o nyika no niĩ ndagĩtigwo. Do you know mbeca iria ndaheirwo cia macakaya ciatigarire, ndacokanĩrĩrie na materials, ndakire kanyũmba kangĩ kanini karĩa kangĩanjiganire. Ũyũ nĩ ũyũ ũguo nĩ ũyũ haitũ, tiguo ngĩaka kanyũmba kanini karĩa kangĩanjiganire na ndiarĩ hũthũ. Ũguo ndĩrageria gũkwĩra niĩ ndakĩte ndĩ form 2. Wakĩte form 2, wĩ form 2? Ĩĩ. Ĩĩ. Na ndakĩra tũbeca tũrĩa ndaheirwo tũgĩtigara tũnini twa macakaya. Nĩ njũĩ ũhoro wa struggle cia mwako. Ũguo mwanake ũcio wĩ university akĩgwetaga akorwo nĩ oĩ ũrĩa mbeca cia online lighting cingĩamũteithirie rĩ, I fully understand ũrĩa cingĩathire. Rehe kanyama ka mũthuri tondũ rĩu nake no We wakĩte wĩ form 2? Ĩĩ. We wĩ form 2 nĩ wakĩte kĩndũ? Aca, ndiakĩte kĩndũ. Thaa ici nĩ ũraka kĩndũ? Nĩ ndĩraka kĩndũ. Rĩu ndiakĩire, mũtiakĩnjakĩire rĩu. Ĩ Wairimũ na ndiamuonire kũrĩa ũhiki-inĩ. Ndokire no Wanjikũ arĩ kuo. Ĩ Wanjikũ arĩ kuo. Wairimũ agire gũka nĩkĩ hihi? Ndiamenyire. Ĩ Waithĩra wanyu. Ndiamenyire kĩrĩa gĩatũmire. Nĩ wamerĩte? Nĩ ndamerĩte. Wamerĩte twĩna ũhiki? Ndiamenyire kĩrĩa gĩatũmire meke atĩ. Nĩ wakĩhoera? Ĩ amba ũhoere. Rĩngĩ Mwathani twagũcokeria ngatho nĩkĩo twahoya na twetĩkia Mwathani harĩ irio ciĩ mbere itũ Mwathani na tũkũrĩa na tũkũnyua nĩkĩo twahoya na twetĩkia tuĩke cia gũteithia mĩĩrĩ itũ. Amen. Nĩ waigua ũrĩa wahoera? Nĩ tũkũrĩa na nĩ tũkũnyua. Nĩ tũkũnyua. Ũguo nĩ ithuothe. Nĩ ithuothe. Ĩ tiguo? Nĩguo. Wauga nĩ ithuothe tũkũrĩa. Mũndũ ahoya tondũ tũrĩ aingĩ ĩ, ndũngĩhoya mũndũ ũrĩ ũmwe. Ũhoya marĩ Ũhoera ũhoyagĩra andũ arĩa mũkũrĩa. Tũrĩe. Ũhoyagĩra andũ. Ndũkũndĩra irio. Hingũra tũrĩe. Ndũkũndĩra irio. Ndĩragĩra irio mũno. Nyama kiro ũtekĩrĩa wĩ iki. Aca, haha hatirĩ wĩra. Reke ndũme onokorwo nĩ tũtatũ. Reke ndũme onokorwo nĩ tũtatũ. Reke ndĩrũmĩre, reke ndĩrũmĩre. Ndĩrũmĩre ka mbere, ga kerĩ. Ume kangĩ? Aca, rĩu tigana nako rĩu. Aha. Ĩĩ, so ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, niĩ ndĩra understand gũkĩrwo atĩrĩ mwanake ũcio akiuga atĩrĩrĩ, we nĩoĩ atĩ ũhoro wĩgiĩ wa struggle ya igakorwo nĩoĩ gũcokanĩrĩria mbeca icio. Ningĩ rĩu ngwete kaũndũ kangĩ, ta rĩu tũraragia na mũndũ ũmwe twakĩire ĩ, ũcio akoragwo mwena wa Amerika. Anjĩra we ndangĩmaka oro na hanini atĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ wa mwako, nĩ ũhoro wa Trump. Anjĩra niĩ na mani ndipoti rĩ, Niĩ ndĩna gwakwa. Niĩ ndĩna gwakwa. Aha. O rĩu by the way nĩrĩo mũndũ angĩ take advantage ya gwakĩrwo oro na ihenya tondũ rĩrĩ, kũngĩũka kĩhuhũkanio ta kĩu gĩroka rĩ, nĩ no wethe kwambĩrĩria maica wage. Ĩ. Rĩu Kana kĩhuhũkanio kĩrĩa gĩũkĩte gĩa COVID. Ĩ. Andũ makahingagĩrwo manyũmba. Ĩ. Andũ meta gwĩthithimũkwo. Ĩ, waigua arandĩrondi arĩrĩrio ũkamũragia ndĩrona kwĩna mũrimũ. Na menya kwĩna marandĩrodi matakoragwo na ũhoro. Ĩ. We ndĩrona kwĩna mũrimũ. Ĩ. Ndĩrona ũrĩa kũhana. Ehe. Okay, gũkĩrĩ randĩrodi nginyagia wakĩehereirie akiuga ndarĩ ndekũrĩhia andũ ĩ. Kũrĩ amwe ndonaga magĩka ũguo ĩ. But what we are saying nĩ atĩrĩrĩ. Tiga, tiga. Tiga gũthaka. Na irio cia mwana. Ĩ. Cia mwana. Gaka karĩ kamwaki, kamwaki gaka kaigana atĩa? Ti kanene ũguo. Nĩ ngathĩti irakanenehia. Nĩ ngathĩti irakanenehia. Ĩ. Gaka nĩ kamwaki kanini mũno. Kamwaki kanini mũno. Nĩkĩ ũyũ ngarĩ wendete nyama mũno? Wendete nyama mũno? Mũno. Kanyama ndathũire. Nyama ndithũire. Ona ugire gatigo kaya na kĩndũ kĩngĩ. Gatigo kaya na kĩndũ kĩngĩ. Rĩu ngũkwĩraga atĩrĩrĩ, rĩu ũmenyage mũndũ no gũke kĩhuhũkanio ta gĩkĩ gĩroka gĩa Trump. Na nĩ Trump arĩ hau mĩaka ĩngĩ ĩna. Arĩ o hau ũguo ndũĩ nĩ hĩndĩ yakĩingĩrire. So you can imagine atĩrĩrĩ, ndwambĩrĩrie gwĩka kaũndũ ĩ, ũndũ ndũĩkaine. Mũndũ no oke akũhuhĩre ũguo kana toguo kugaga COVID yokire. Kamũciĩ ti koru wĩnako. Ningĩ ũngĩona ona ũrĩa augĩte atĩ getagwo basic. Nĩ indo imwe cia kĩrĩa ũrabatara as a shelter. No ũgĩikare wĩkomborete no rĩu wĩ kũnene rĩ, aka kanyũmba ĩ. Wĩgĩre handũ atĩ ona ũkĩte gũkũ rĩ, wĩ handũ ũramenya wĩ ũngiuma haku, ningĩ nĩ ũkũhota kũ develop harĩa he haku. Na tondũ andũ aingĩ nĩ magũrire mburoti mũno rĩ, na cia menacio kũndũ gũtiganĩte rĩ, mwako nĩguo monaga wĩ mũritũ rĩ, na ithuĩ tũkamateithĩrĩria, tũkauga nĩ tũkwenda mamenye ũrĩa megwĩka atĩa, megwaka. Na rĩu ti rĩrĩa weragwo atĩrĩrĩ, thiĩ ũgethe mirioni 10 ciĩ hamwe, rĩu ũrerwo atĩrĩrĩ, etha 30% yacio, icio ingĩ ithuĩ tũgwaka na mbeca citũ, ũtũrĩhage na ithuĩ. Na security ya mbeca icio rĩ nĩ Title. Nĩ ũranjigua andũ magĩ complain makaiga atĩ anga title, anga kĩ, anga kĩ. Kaĩ mũndũ athiĩ oya rũni bengi ekagĩra security ĩkĩ? Ũtigaga title. Ũtigaga title. Tondũ nake mwene mbeca ndangĩgĩtĩkĩra. Njũrie atĩrĩrĩ, ũkĩrĩkĩrĩria. kaĩ we ũrenda gũtunya Promito? Ĩĩ. Atĩ ũkerwo atĩrĩrĩ, ĩhĩ, atĩ Promito atĩrĩ mekuoya title yaku, mekuoya matware kũ? Kaĩ we ũrenda gũtunya Promito? Ĩndĩ kwĩ andũ meciragia o ũhoro wa, it is good to discuss maũndũ nĩgetha ũkahota kũmenya atĩ andũ mathiĩ ta rĩu niĩ thaa ici rĩ, ndigũkũhitha, nĩ ngũkwĩra ũhoro, ndĩna rũni rwa mirioni cigana ũna Woete. Njoete. Wĩtĩtio kĩ nĩ title bengi? Yakwa ĩkĩrĩ bengi, atĩ rĩu no hau njũrie atĩrĩrĩ, kaĩ ndĩrenda gũtunya bengi? Atĩ Na wambire kũmĩneana mbere. Ndambĩte kũmĩneana na mbere na Gũtirĩ itahetwo mũndũ mbeca. Gũtirĩ kũndũ ũngĩtuĩka atĩ nĩ ũkũhũthĩra, no nginya security is standard across the globe. Security ya mbeca nĩ standard across the globe, no nginyagia kũngĩkorwo gwĩ security ũkũneana, na nĩ ti gũkĩgarũra kĩgarũragwo, nĩ gũchanjwo. Nĩ gũchanjwo, na nĩwe ũkamataragĩrie, tondũ we wĩna ũgĩ ũcio. Ũkamataragĩria ũkamera atĩrĩrĩ, as long as title yaku nĩ charged, Promito kana kana bengi ndĩngĩũkĩra yendie mũgũnda waku oro Ĩkoragwo ũguo. Ĩkoragwo ĩkĩrĩtwo atĩ wona ĩchanjĩtwo, ĩkoragwo ĩkĩrĩtwo atĩrĩ, ndũngĩkĩmĩendia. Na nao matingĩendia. Nao matingĩendia. Rĩu nĩyo ĩnyitĩrĩire mbeca icio, na nĩ ĩkoragwo yandĩkĩtwo thĩinĩ wa charge sheet, na nĩ ndĩgũkĩra nayo rĩ haha rĩ, nĩ ĩkoragwo yandĩkĩtwo atĩ ĩchanjĩtwo ya mbeca cigana ũna nĩ ũndũ wa rũni rwa mbeca cigana ũna rũheanĩtwo kuma kũrĩ Promito kana rũheanĩtwo kuma kwĩ bengi ĩna kana bengi ĩna. Ona ta rĩu ũngĩrũthĩrĩria yaku ĩrĩa wacainire charge, nĩguo yaugire ĩkiuga nĩ twa charge nyamũ ĩno ya mũndũ wĩtagwo Ngugo wa Karanja between ourselves na bengi ĩtagwo ĩno, tondũ gũtikĩrĩ handũ mbeca ũngĩkĩhũthĩra atĩ ũtuĩke itirĩ na security. Ndũgĩtũtarage haha nĩgetha tũtige gũtĩkĩrwo advantage. Ũgatũtarĩria, ũgatwĩra atĩrĩrĩ, atĩ ta rĩu kwa mũhiano, atĩ mũndũ atĩ tondũ niĩ nĩ ndĩrakĩrwo nĩ Promito atĩ title yakwa nĩ ĩkora, it is charged. Ĩngĩũra ĩthiĩ kũ? Ĩngĩũra ĩthiĩ Ti kũ? Kũgũra twagũra. Nĩ kũmĩiga ta security. Wega wa customers aitũ rĩ, nao nĩ ogĩ mũno, matingĩtarwo nĩ irimũ atwĩciragia no mahere. Nĩ mũndũ ũramenya nĩ atĩa. Aya nĩ andũ ogĩ mũno, nĩ andũ ti rĩa mbere maroya marũni, ti rĩa mbere maraka, ona ingĩ twakagĩra, ti atĩ nĩ ithuĩ a mbere kũmakĩra, na ona o enyewe maneyakĩra kũndũ kũngĩ, nĩ harĩa marauga niĩ ndikwenda rĩu gwĩka gũthiĩ gathabarĩ kau hĩndĩ ĩngĩ. Nĩ andũ ogĩ mũno, ti atĩ andũ mangĩũka gũtarwo haha atĩ oro ũguo, atĩ o kũrĩa woima ũgoka ũkauga wĩna andũ atĩ ũratara. Atĩ aca, nĩ andũ ogĩ. Nĩndĩrambĩrĩirie gũtara na ndĩna kĩoneki kĩerũ we. Andũ nĩ mohĩgire. Andũ nĩ ogĩ mũno. Andũ nĩ ogĩ mũno, nĩkĩo ona ithuĩ tũtegũtinda atĩ, tondũ naguo reke ngwĩre, ũndũ ũĩkaine na ũndũ wĩigĩte nĩ wonekanaga na ũrĩa ũhana. Okay, ningĩ mĩaka ĩrĩa tũgĩikarĩte haha rĩ, o tũgĩgĩcokagĩra rĩ na andũ arĩa make na by the way, ndĩrakwĩrire atĩrĩrĩ, nĩ ũkuona andũ arĩa othe ta 2, 2, 3 years ago, ngurubu nene ĩrĩa twakĩire ona ndĩtũragia marũni, no nĩ njũĩ ona mandĩkithagia mĩaka 7, arĩa angĩ mĩaka 5, no matitũragia, and I understand why, tondũ mũndũ ambĩrĩria kaũndũ ona ndũmenyaga rĩmwe kũrĩa, hũthĩre kiugo kĩu, breakthrough yumaga, maũndũ makambĩrĩria kwĩiga. You don't even understand yambagĩrĩria kũ, ũkona maũndũ nĩ meiga, mbeca nĩ cia ka discipline kau koria na ndĩragĩte ndagire gwĩka ũũ tene nĩkĩ, and then it happens. Ĩĩ. Ona nĩ ũkuona ta ũyũ ategũkĩmenya akĩrĩkia kĩoho. Ndikũmenya. Nĩekũmenya. Mĩeri ĩyo 6 gũthira ta gũbucĩtie. Ta rĩu ona ĩgĩteng'erete, ta rĩu ona ithe already na rĩu ndũikarĩte kĩ nĩ ciumia ta ingĩ, ciumia 3, 3. Na nĩ hĩndĩ ũrokire, na nĩ hĩndĩ Twatigia ũrokire. mĩeri 5 na wiki 2. Ona ndekũmenya. Ndingĩikara ũguo wothe, ti njohi ndanyitĩtwo nayo, nĩ mweri 1 na ciumia 2 njoke ng'ombe-inĩ. Ona ndangĩmenya Ndingĩmenya. akĩrĩkĩrĩria. Ĩgũteng'era mũno. Ĩĩ. Odi. Ĩgũteng'era niĩ nĩ ngũrĩa nĩ ngũ nĩ ũkũndigĩria hau. Oh, Nĩ ũkũndigĩria hau. Ah. Ne ndĩmũigĩre gake. Ndigĩria haha. Ndigĩria haha. Ndũĩ nĩ kũhakwo ndĩrahakwo nĩgetha ĩtuĩke atĩ nĩ mweri ũmwe na ciumia igĩrĩ. Aca, nĩ kwendaga ũrũme kanyama onawe. Ĩĩ. Nĩ mweri ũmwe, nĩ mweri ũmwe na ciumia igĩrĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. Ũyũ tuo ũtuaga. Ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu kĩrĩa itamenyire kũrĩa ũhiki-inĩ rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Karitũ rĩ, ndiamenyire ũkĩinũka Warega heo gacumbĩ nĩkĩ ti njamu cumbĩ. to gũgĩtia. Mũrehera cumbĩ. Mũrehere gacumbĩ aminjaminjĩrie. Minjaminja nyama ĩcamaga wega na gacumbĩ. Ĩĩ. Ũyũ nĩendete ndiamenyire ũkĩinũka niĩ. Ĩĩ. Nĩ ma nĩ ma. Ndiamenyire ũkĩinũka. Wathiangirie atĩa? Ndacokire ngĩcokio nĩ Baica na gũkũ mũciĩ. Oh, oh, magwetereire kũu na thirikari. Na thirikari. Ah, okay, ũguo ndwarĩ na mĩgariũrĩre. Ndiarĩ na mĩgariũrĩre. Ũguo mũno. No nĩ wakĩrĩire keki nĩguo Ndarĩire anje. keki. Okay. Na ũhiki ũkĩona wakĩrĩ mwega. Na ndaigua ũguo nawe ũkwenda ũta ũcio wa kahũni Nini? wa kanitha. Na kanitha. Mũrĩnyitithanio no bishop ũcio na mũtungatĩri ũcio. Okay. Hatikĩrĩ na thĩna. Rĩu rĩ Jimmy no tũrĩkĩrĩrie. Ĩĩ no tũhinge. Tuge it has been a very beautiful day. Ĩĩ. Na tũgacokia ngatho. Ĩĩ. Kĩa ngwĩkĩre gacumbĩ ndũkeĩkĩrĩre kaingĩ. Na cumbĩ ũyũ ti mwega wa kũrĩaga ũguo no kanini tũgũgwĩkĩrĩra. Na ndakĩrĩkia ngĩrũme gaka. Karume kangĩ. Acokie kũrũma kangĩ. Rĩu rĩ twacokia ngatho cia mwanya mũno tondũ wa ũhoro ũcio ona gwĩtĩkĩra na nyama kiro ta make hakuhĩ kũnina. Ĩni. Ndũkĩnengere Jimmy kau kangĩ. Aca. Reke ndĩnyitĩre. Ĩhĩ gaka nĩ gakwa. Ĩ nĩ wagũrĩra. Tũkĩrĩkĩrĩrie. Ĩĩ. Ĩĩ. Sawa tũgacokia ngatho cia mwanya uga ũhoro nĩgetha tũrĩkĩrĩrie. Ndĩmũcokerie ngatho mũno customers aitũ all a Promito ndĩmũcokerie ngatho mũno we nĩ hĩndĩ ũrahingũria construction account we nĩ hĩndĩ tũreka drawings gwaku we nĩ hĩndĩ tũreka BQ gwaku we nĩ hĩndĩ tũrathire site visit he mũndũ mũranyandĩkĩire ngwĩre ũrĩa anyandĩkĩire andanjĩria ngũgeithia mũno reke ngwĩre ũrĩa anyandĩkĩire anjikĩirie mbica ona gwake gũthiĩtwo gũgĩkwo ground breaking reke ngwĩre ũrĩa anjĩrire haha ũguo nĩ nyendaga ũkaigua ndeto ũrĩa ihana. Thank you. Aha. Anjĩrire atĩrĩrĩ Ĩĩ. nona nona nĩwe ũranjikĩ nona mbica ĩno anjikĩirie Ĩĩ. aranjĩra hi I'm extremely excited to see what the future holds for us thank you rĩu mbica ĩno hĩndĩ ĩyo rĩ aronete account manager wake Ĩĩ. athiĩ marĩ kũrĩa ũcio nĩ Winnie ũcio nĩ Ferista nĩ project manager wake na andũ aitũ marathima kũrĩa rĩu magĩka ground breaking ngwĩciria imagine mũciĩ ũcio ũrĩa ũgũkorwo ũrĩ haha ũkĩambĩrĩria aiguĩte gũtigũthio ground breaking aiguĩte atĩ nĩ aikio kiumia kĩngĩ akoria rĩu tũcoke twĩke atĩa. Rĩu rĩ gĩthomo oro gĩothe kĩgana atĩrĩrĩ Ngai no mwĩhokeku mahinda-inĩ me mothe na maũndũ mothe ambĩrĩria kĩroto gĩaku atĩ ona ithuĩ nĩ tũgakena mũno rĩrĩa tũkona nĩ wegwatĩra service ya gwaku. Ĩĩ ĩĩ na ũguo nĩguo tũngĩenda mũno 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 atĩ o mũndũ wothe atigĩrĩrwo nĩ agĩa na atigĩrwo atigĩrwo nĩ agĩa na kĩndũ gĩgwĩtwo nĩ agĩa na Na mũciĩ wake. Na mũciĩ wake. Very much. Thank you Na very- tũgacokeria ngatho njĩra no ĩyo kũhũra thimũ 0729506506 ũhingũre construction nĩgetha ũkorwo ũkĩmwe wa arĩa megũkorwo makĩgĩa mũciĩ tondũ ũguo nĩguo tũkwĩraga hingo ciothe wahũthĩra Wa mũgwanja tondũ nĩguo tũrorete ĩ ũkandehera tũtawa ũkandehera tũtawa twa Cosimo nĩ tondũ nĩ ndĩiguaga heho mũno nĩ gũkoragwo ĩ mweri wa heho. Oh, okay. Tũtawa twa Cosimo tũteithagia mũndũ kwaga heho. Ĩ nĩkameragia kĩroko ngameragia kamwe kĩroko. Nĩ ũndũ wa Nĩ kũhũrana. ũndũ wa kũhũrana na heho. Na ndigũ no ũkĩende ndware mwana witũ na Aca nĩ ngũtuagĩrĩra ng'ombe. Aca ndingĩenda Ona ũrore. twage gũka na nyama mũthenya ũcio Ĩĩ. ũke na tũtawa. Ĩĩ. Ĩ tũtikũingĩra kiumia gĩkĩ kĩngĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. Nawe ũtũre. Ĩ nani ndũre. Okay, thank you 0729506506 maũndũ mothe magĩrĩre. Thank you. Wĩ mwega mwĩroreri na customer witũ wa Promito ndĩrenda gũkuonia wĩra ũmwe ũrĩa tũrutaga gũkũ site-inĩ na ũmũthĩ twĩ mwena wa Kiambu gũkũ mwena wa Ndia ndĩrenda gũkuonia 4 bedroom mansion ĩrĩa tũraka na twĩ hakuhĩ mũno kũmĩrĩkĩrĩria ndagĩka-inĩ ĩno nĩ twĩkĩte around 60% of the works na nĩ hĩndĩ wĩra wa paint works ũrathiĩ na mbere na wiring nĩcio irathiĩ igĩkagĩrwo nĩ ũrona tũrahũthĩra East African cables wires nĩcio tũrekĩra nĩ ũkuona nyũmba ĩno ĩna concrete gutter concrete gutter ĩrĩa igũrũ na nĩngwĩraga maita maingĩ atĩ concrete gutter ĩrĩa cost yayo ya kũmĩthondeka nĩ almost gwĩkĩra slab no nayo nĩ ĩrehaga ũthaka mwega tondũ nĩ ũkuona nginyagia ũthaka wayo ũrĩa ũhana. This 4 bedroom Nĩ one of the designs kuma gũkũ kwa Promito iria tũcorete. Customer akahũra thimũ akauga atĩ nĩ ngwenda nyũmba ta ĩyo, na ithuĩ tũgoka tũkamũ implementera site-inĩ. Ngwĩraga no ũcagũre project design citũ, kana no ũke na idea we tũgũcorere yaku ĩyo ũrenda na tũkũ implementire, na ũcoke tuonie kĩa gĩaku, ũtwĩre haha nĩho ndĩrenda mũnjakĩre. Wambĩrĩrie process ya kũhingũra construction account, ũcoke wethe 30% kana orona makĩria, na akorwo wĩna mbeca ciothe, it's even better, na ithuĩ ũtũtigĩre wĩra ũcio ũngĩ wa kũgĩa na thimiti na mĩthanga na kũmanage mabundi na mawĩra macio mangĩ. Tũkũrutĩre wĩra ũyũ so easily and hassle free, ũtekũririkana atĩ nginyagia kwĩ mwako. Rĩu nyũmba ĩno nĩ nene tondũ nĩ tũmĩenlargĩte. It's actually 250 square meters, 250 square meters ũguo ũramĩona, tondũ nĩ tũmĩkĩte a bit of modification kũringana na ũrĩa customer we mwenyewe tũmaũndũ tũrĩa endaga tuongerere nĩgetha ĩtuĩke compatible na idea na preferences ciake iria angĩendire tũ implement. Tuonie mũgũnda waku harĩa ũrĩ, tuonie kĩa gĩaku harĩa ũrĩ, ũcoke ũtũhũrĩre thimũ 0729 506 506, 0729 506 506, ũtwĩre nĩ ndĩrenda mũnjakĩre, ũtwĩre nĩ kĩ ũrenda tũgwakĩre, na ithuĩ nĩ tũgũgũteithĩrĩria gwĩka ũguo. Asanteni sana.